Kumbe Korwo naguo. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ aigana ũna twarĩ nao kĩbĩcĩkũ. Na right now ũngĩingĩra Wangigĩ haha, ũkore mũndũ ũcio akũigĩre injini thĩ, ndũngĩtĩkia. Thengio, kĩharo nĩ gĩaku, Njenga, mwena wa Asante. ihũra. Asante, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa mũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩbũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, gwitũ mwĩ muto manjĩtaga Njenga wa Wambui, na mũthenya nĩ njugaga ndĩ thayũ. Njabaĩra, good morning. Good morning. Ũrĩ ho? Niĩ ndĩ oho. Ndakenio nĩ mheshimiwa mũno ira. Arauga maũndũ nĩ megũka wega. Na aranjĩra barabara ĩrĩa ndũire njugaga ũhoro wayo, Mwĩmuto Gathiga Njatha-inĩ road, Keviko Road, anjĩra horera, nĩ njũkĩte. Ĩĩ, anjĩra nĩ njũkĩte. Koguo andũ mona maragita kũu mamenye mheshimiwa has kept his word. Koguo makamenya nĩ wĩra wa Njenga wa Inoro TV. Ĩni ona ithuĩ twakiuma Mũndũ arĩinaga na gake. Twauma ona ithuĩ tũtigĩthiaga gũkĩũrĩria andũ a gwitũ tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Ĩni, ta rĩu nĩ ũndũ ũmwe ngũtinda ngĩnegenera mheshimiwa na deputy president nĩ atĩ Nyĩrĩ tũrĩkĩrio bara na ĩtonyio Nyĩrĩ taũni. Ndĩkoragwo ta Rũirũ kana Thĩka. Ĩtonyerwo yakinya Nyĩrĩ rĩ, o ũrĩa marĩenda yakinya o kũrĩa marenda. Rĩu marauga mekũmĩgeria university, mamĩgeria kũrĩa kũngĩ, tondũ matingĩwakiuga atĩ no nginya makĩmĩgerie na Nyuki. Nĩ ithiĩ ciothe yaciara mahatha. Yongithie twerĩ. Yongithie twerĩ. Rĩu koguo nĩguo kũhana. Kĩngĩ ona ithuĩ tũrauga gwitũ kũgĩe. Mũndũ gwĩtwo ũrĩa ndagĩtwaire ndagĩkĩrekire police post ĩgĩtuĩka police station rĩrĩa twaikarire harĩa na deputy president. Ndamũria thikũ igĩrĩ ithatũ ũguo ka. Rĩu tũrenda atũhe dispensary Mwĩmuto, dispensary. Ĩĩ. Ona nĩ hena cukuru ngathitanga ngathi ngamĩthita ũguo ĩrore na hamwe. Yũke wega. Gũtigĩtuĩka ciana iriumaga ikoya thumu ikanyua igakua. No ningĩ Njenga nĩ na nĩ njũĩ twĩna arutani haha, twĩna mũrutani gũkũ. Niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie ũhoro wa kĩboko as long as arutani mena ũgima mwega wa meciria and they are trained, ĩ tondũ mwarimũ akĩandĩkwo nĩ harĩ code of conduct, nĩ marĩ ũrĩa mũrutani nĩ ũrĩa athomithagio. O rĩrĩa mũrutani atunyirwo kĩboko, Njenga, atĩ rĩu mũndũ ahũre mwana waku, atĩ njiguaga hendi ona nĩ oraga cukuru, tondũ rĩngĩ mwana wa county commissioner, kana regional commissioner nĩ wamũhũra, rĩu akamba akoya thirikari yothe ĩkagwa cukuru. No ti arimũ ndĩrahũra, no ndũngĩringithania arimũ a rĩu na arimũ a hingo itũ. Arimũ a rĩu mũndũ egũthiĩ na kuu ena mĩgwe yake arakamatana na kuu, ena maũndũ make, na no amenya mĩrimũ ya meciria ũrĩa ĩingĩhĩte, acoke oke aigĩrĩre mwana waku haha. Ndauga atĩrĩrĩ, ngoja, ndauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũthomithie ũrĩa kwagĩrĩire, okay, tu akorwo ena ũgima mwega wa meciria. Discipline masters nĩ matũraga. Matiĩtĩkagĩra ona moraga mũno tondũ wa discipline mwana, aciari awa ihũra agarona gũkũ na ta mwana wa Kamau akang'ethe ũmũhũre kĩboko. Kũiyĩrwo na mĩraũ. Kũmĩrwo na mĩraũ, gũkora atĩ kwĩna andũ me kũu na maitho mairũ, ona ndarenda kũmenya nĩkĩ mwana egwĩkĩte. Rĩu rĩo bena maugaga, okay, oh, nĩwarega gwĩka, okay, nĩ sawa, nĩwenda kũrũga, nĩwenda kũrũga waya. Rĩu ta mwana akarũga agathiĩ akagũra njohi thumu na agoka akanyua agakoma agakua. No no ĩno ici citũ thamu ũyũ nĩ nĩ wa mwandĩki, no ĩno ici citũ ici cia public, ta thiĩ international schools ũigue kana nĩ ũkũigua maũndũ macio. Ndwĩna wĩna ruo, hena karuo ka mbeca irio nawe ũrakĩruta. International schools kuma notikona mwana e mũnyinyi mokaga mambatĩte ũguo na expel nĩ athiĩ na irwa rĩcoka rĩgathiĩ na ndangĩoywo thukuru ĩngĩ. Rĩkapopulate. Ĩĩ, ndangĩoywo thukuru ĩngĩ, ararĩ kũrĩa kũndũ mararĩraga conjeci atona gũkũ akarĩa gĩtheri. Koguo matingĩtĩkĩra gũthaka. No ndũgũkwenda njonga rĩrĩ. Review haya, then arutani aingĩ rĩ, nĩ kũritaya mararitaya, tondũ nĩ kũrika kwĩna kĩhinda arutani matanandĩkwo mũno. Rĩu aingĩ e hau ena kamatatũ, ena hihi ka hardware, na nĩ ararĩma na nĩ arokire ndĩri. Nĩwona ona nĩ okaga na kabikabu agatwara ndĩ agatwara ndĩri, ngambuti agatiga ngari, agekĩra iratũ rĩngĩ aherwo agatonya. Nongo nĩ boarding. Ĩni. Irio iria ciatigara nĩ akuaga cia ngũrwe. Ĩ, cia ngũrwe na ngui. Lakini na time ĩyo German Shepherd. Ciana cianyu. By the way, German Shepherd nĩ ĩrĩaga matigio. We icio igũragĩrwo mũtu special. Na nyama. Ĩĩ. Rĩu ũngĩrora kĩũndũ kĩu rĩ, nĩ gĩkũbatara kĩrorwo na njĩra nene, no ũcio uma tu woni witũ wa woni wa mwandĩki. Mwandĩki, na nĩ tũrĩ mũheaga woni ũcio wa mwandĩki, maũndũ marĩa tũrona marahanĩka thĩinĩ wa thukuru citũ na maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka. No ageithio mũno nĩ Muhidin. Muhidin ekũrĩa gwitũ Mwĩmuto. Muhidin, hena mũndũ wa, ah, sorry, hena mũndũ wanjĩrire atĩrĩ, ũkaheana woni wa mwandĩki tondũ we nĩ ũhũthĩra maũndũ ma security, gĩtũmi gĩa CS kuga borithi othe maninĩte mĩaka 3 ceceni mathamio. Na nĩ watho ũcio nĩguo actually ũkoragwo It was a watho. directive. Yeah, nĩ directive, nĩ watho ũkoretwo wĩho. It's the way it should be, ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo But nĩ what gũkorwo happens kũhana. tondũ makinyagia 10 15 years? Rĩu ũthiaga ũgakora ũmwe ũthiaga ageka atĩ akaria na ũngĩ wĩ igũrũ rĩake, karehe kanyamũ, angĩkorwo rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩi gĩaku rĩ, ũcoke weherio gĩthĩi-inĩ rĩ, ona ndũngĩtĩkĩra. Tau nĩ njũĩ nyingĩ mũno mũno mũno, ta ũngĩthiĩ ici cia gũkũ tũrigicĩirie, matiendaga kũigua atĩ nĩ ũkũmweheria hau ona hanini. Ndũĩ nake nĩ akĩambĩte mĩtego. Ĩni. Ĩ, nĩ mĩtego na njĩra ĩno. Ya tũthagumie. Kiugo gĩkĩ, Njenga, nĩ ngwenda gũgũthomera na mũndũ wothe tũkoretwo nake rĩera-inĩ mĩaka ĩyo. Koherethu 2:26, Koherethu 2 kamũhari ka 26, ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ũmũkenagia maũndũ ma ũũgĩ na ũmenyo na gĩkeno, no mũndũ ũrĩa mwĩhia akamũhe wĩra wa gũcokanĩrĩria na kwĩigĩra ũtonga, nĩguo acoke aũnenganĩre kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmũkenagia. Kaũcokereria. Ũgathithina, ũkanoga, ũgacokanĩrĩria, Ngai agacoka akaũgĩra, akanengera andũ arĩa mamũkenagia. Wow. Twĩna Esther Mũciri wa maĩ, karibu sana, Esther. Asante. Ũrĩ oho? O wega. Twĩna Njenga, nĩ tũreruta. Ndirĩ ndĩramenya Njenga arenda kuohwo karerĩkũ, no niĩ ndĩraigua ta ingĩenda mainstream. Nĩ ndikwenda gũthiĩ gwa kĩbĩrĩtĩka, ngwenda kũndũ tũraira na mũbango. Ĩĩ. Ĩĩ, karibu sana. All dreams are valid. Ĩĩ, kana ndũrona ta ingĩtuĩka mũtungatĩri wa kũrĩa kwanyu? PBA. Hihi haha hanyu hetagwo atĩa? Evergreen. Ndũrona ta ingĩtuĩka buana mwega kũu? Nĩkĩo ndoiga all dreams are valid. O ũyũ harĩa Evergreen? Ĩĩ. Wow, Evergreen nĩkuo ndahikanĩirie. Oh. Rĩu nĩ ningĩanyitithanirie Njenga. Ĩ, nĩ mũturi no athike mũndũ. Ĩ, mũturi nĩ reverend biũ. Mũturi nĩ buana. No nĩ ndĩtwĩrĩga koria kanjĩra nĩ no Ordained. ngũthike ngĩmwĩra ndũkareke kĩgwete ũguo. Ordained. Ĩĩ, ĩĩ, karibu sana. Asante. Ĩ, geithania. Okay, nĩ wega mũno mwĩroreri witũ, na nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ arĩa makoretwo na ithuĩ wiki icio 3 tũkoretwo haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa dyslexia. Njoke ngeithie andũ aitũ kũrĩa mwena wa Ndeia, mami witũ, my brothers, mbarĩ yothe itũ, na andũ aitũ arware onao nĩ ndamageithia na ndamera karibu sana, tũnyitanĩre o rĩngĩ twarĩrie ũhoro wa dyslexia. Thank you. Asante na karibu sana. Nyingĩ tũnyite mũgeni witũ, Lucy, karibu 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 karibu. Tũmwĩrĩgĩte Nyita icio ciaku. Tumwĩrĩgĩte o kahinda gathiangu no nĩ tũgacokia ngatho. Karibu sana, geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega. Ndakena mũno nĩ gũkorwo Kimũrĩ rĩngĩ. Thank you for the opportunity. And I look forward to gũkorwo tũkĩarĩrĩria mawathe ma dyslexia, even as a person living with dyslexia na a mother of two dyslexic sons. Yes. Wĩ nyina wa imwana igĩrĩ ciĩna wathe ũyũ, ndĩrwo ti mũrimũ nĩguo mũrandirikania. Nĩ wathe. Nĩ wathe wa gũthoma. Koguo ciana igĩrĩ Ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ. Cia tũhĩĩ. Yeah. Nawe we mwenyewe Yes. wĩna wathe ũcio mũhithe wa dyslexia. Ĩĩ, ndĩnaguo. Nĩ tũkwarĩrĩria. Yes, thank you. Chamba wĩra. Na ate ũrutaga wĩra kũ? Tũrutaga wĩra kambuni ya gũkũ Kenya. Tũrutaga wĩra wa telecommunications. Oh, telecommunications. Oh, atĩrĩrĩ, how old are the boys? Are they boys or men? They are young men. Young adults. Young men. To matikinyĩte adult. So I call them young men. Mĩaka ĩrĩkũ? Ndĩna wa 17 years. Na ũngĩ na 15 years. O 17, 15. Yes. Okay. Tu oro ũguo tondũ hihi tũkĩambĩrĩria we woiga we mwene gĩkĩ gĩgũtũma Lucy akaumĩra akauga atĩ ndĩ dyslexic, wamenyire atĩa, why ũkumĩra ũkoiga ũguo nginya ũgakinya kuga ĩhĩ ona ndĩna anake, ĩ tondũ andũ a mĩaka 17 aya nĩ arũme, by the way, aya no magũtue grandmother. Aya nĩ andũ mangiuga ĩhĩ atĩ ũmũthĩ nĩ gũtuĩka cũcũ. Kũrĩkinya atĩa? Ciana ici, okay, let's say ndiamenyaga ndĩna dyslexia, no nĩ ndarĩ na a lot of struggles ngĩkũra in learning. So ngĩrera ndagĩa ciana ici rĩ, makorirwo mena tũthĩna we, magĩcoka mathiĩ cukuru magĩkorwo matirahota gũthoma. Ndaheanire karũgano kau last time, no no njokere hanini. So rĩu after a lot of intervention na ku, discovery, tũkĩmenya nĩ dyslexia na magĩthiĩ cukuru ĩyo ya ciana cikoragwo na thĩna wa dyslexia, na ngĩmarera tu ũguo marĩ. It was hard for me, but ngĩma accept na ngĩ accept situation na ngĩmateithia, and I still help them to date. No rĩu after makinya handũ magĩ stabilize rĩ, rĩu ngĩanjia gwĩcokera kwĩyũria no hakinya handũ kauga, let me have this self awareness talk, ndĩmenye who am I, where am I, the way I am. Rĩu ngĩcokera ngĩkinya ngĩcoka biũ nginya ndĩ mwana in terms of learning, ngĩririkana nĩ ndakoragwo na very serious challenges with English and Swahili gũthoma. Gũthoma Gũthoma. Ka kũnyita? Gũthoma, reading. Ta tũtware kĩrathi, ta tũtware kĩrathi kwanja kĩa kĩndũ 3 4 hau wĩ kĩrathi, nĩ kwaga kuona, nĩ kwaga kũnyita, nĩ kwaga kwandĩka? 3 4 1, nĩ ndĩraririkana mwarimũ araria, I take very long ku understand nĩkĩ arauga, ta brain ĩra take time ku decode nĩkĩ arauga, afu nganyita, but not as fast as the others. No ndanyita, nĩ ndanyita, gakoragwo na namba between 1 and 10. Ndanyita, ndanyita. Ndarĩ Wanyita kanyũi. Na wanyita? Yes. Nĩ telegraphic memory. Nĩgaikaingĩra na I don't even read to, need to read it again, but one thing no mũhaka nyandĩke nĩguo njokere thome rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo No ndirikane. Mwarimũ akĩandĩka coka ũrĩa Ũguo tweragwo arathoma. Yarĩ tarĩ dictation kana kwandĩka, nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra Nĩ kwandĩka? Kwandĩka no ndikũ understand, no mũhaka njokere rĩngĩ nĩguo nyite nĩkĩ ekuga. I'll pick maybe 10 to 20%, no ndathiĩ thome rĩngĩ na rĩngĩ. I had a very good, I have a very good father wandeithagia, agathomera, tũgathoma homework ĩkĩguo nganyita na nganyita biũ. Reke rĩu tũcoke tũgũtindĩke atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana hihi ici nĩ ndeto ũngĩkĩenda kwaria. Rĩrĩa wagĩa ciana dyslexic, nĩ ũbataraga support ya mũciĩ, ya mũthuri, ya family, ya itũra, ya kanitha, wĩra-inĩ. Tondũ rĩu we rĩ, we wĩna ciana ũrarera, uga ciana dyslexia, we nawe we mwene hihi rĩngĩ no wandĩkirwo, ta twĩre ecosystem ĩyo ĩhana atĩa? Nĩ ũra need a lot of support. Reke njoke thutha hanini. Rĩu rĩrĩa ndadiscoverire o ũguo ciana ciakwa cirathiĩ through those challenges rĩ, ona nĩ ndathire through the same challenges. After no self realization and awareness, ndamenyire haya, this is exactly what I went through as a child, but I coped. You develop kĩndũ gĩtagwo coping mechanisms, uka fit into the system ũrĩa kuana, but you work extra hard. No mũhaka. Unajituma. Unajituma, ni kazi. Niĩ nĩ ndirikana he handũ ndaugĩte, "Hey, why do I work so hard for anything?" Ndia understandaga for anything, to achieve anything, tondũ rĩu rĩ, andũ matirakwerewa, we ndũramaerewa, they are not patient with you anyway. Nĩ watuĩka outcast gatagatĩ-inĩ ka andũ. To some extent, andũ marakorora funny. Is stereotype. There is, but you say they don't know what it is, and even you don't know what it is. No nĩ marona harĩ gatigio. Ah, nĩ ũratigia. Itherũka. Ũkiuga hena gatigio rĩ, ta twĩre nĩ atĩ ũrauga rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa wĩna andũ arĩa angĩ, ũkiuga hena gatithio handũ, ta tũtware mũthenya waku ũtanamenya, ũtanamba gũcoka thutha uge atĩrĩrĩ, ala akona ni haha nĩho ndĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ndĩra tũthiĩ kinya gwa ikinya, tondũ Kinya wa ikinya. SMS iria tũkoretwo tũkĩona wiki 2 ũguo 3 ithirĩte nĩ cia mũndũ ũratwĩra, "Niĩ ndĩ na mĩaka 50, noguo mwauga nĩguo njiguaga, ũguo mwauga rĩ nĩguo hana." Aingĩ ona atumia haha maratwandĩkĩra, maratwa woi mwaria cia mũthuri wakwa, ũguo nĩguo ahana. Ta tũtware ikinya gwa ikinya, mũthenya waku wahanaga atĩa ũgĩgoka kũmenya wathe ũyũ? One thing, nĩ ndakoragwo na thĩna wa time management. Ti atĩ gũtirĩ ũndũ, ti atĩ nĩ gũkoma ũkomete kana you're doing other kĩndũ. I don't know how to explain it, but you're on time, nĩ ũrokĩra like anybody else, no in terms of, let's say, kũ report wĩra kana gũ report somewhere, ũgekora nĩ ũracererwo a lot. And it's not because you are not doing it, you are intentionally late. No, I don't know what happens. Wĩkoraga ũgĩka tũũndũ tũũndũ, we are also very hyper, tũũndũ we ũguo ũguo gwabu. Somehow time management for me, I put a lot of effort. Niĩ he kĩndũ gĩatũmire butwo wĩra kũrĩa ngoragwo nĩ time management, even Kũiga mathaa. if there is something that would have gotten me fired. No nawe, as I told you, you learn to cope, okay, manage, ukageria muno ku gwikira alarms, na thimu yakwa ĩkoragwo na alarms cia every little detail of my life, nginya what time I'm cooking, what time the children are doing this. Ndingĩhota kũ flow ta mũndũ ordinary. Ko wĩna alarm ya gũkũririkania maũndũ Almost every mothe? hour, yeah, even to the half hour. Those are some of the things ndanũcirora ndĩ mwana rĩ, ndiahotaga kũ manage, like, honestly, ti atĩ nĩ kũrega. Some, maybe the expert will explain ũguo nĩ kuga atĩa. Wenda kũnjĩra nginya date ta Valentine nĩ ũkũriganĩrwo? Ah, gũcererwo biũ. Hakuhĩ Mũndũ nĩ athire. athire. Ũgakora gĩcamba nĩ kĩrakarire. Ona nĩ ũgũteo. Haiya. Ũgĩcaragĩra all the time. Ũrauga rĩu nginya haha njega wĩra-inĩ wahota gũtuĩka misconstrued ta tarĩ ũremi. Ĩni, ũgatuĩka tarĩ ũremi. No ti atĩ ndũnokĩra. Ũkĩrire on time, ũgeka Nĩ maũndũ. gũthogothana ũrathogothana Nĩ kana gũthogothana, kwaga organization kaũndũ we. So that's one of the key things ndanotire. Na of course, tarĩu ta wĩra-inĩ kana cukuru, let's say, kana university, mũkaheo mabuku manene ma gũthoma, those big books we used to read, especially social sciences, which I loved very much, no gũthoma kũu nĩ hinya. Nĩ ũrĩthiĩ ũriganĩrwo nĩ ibuku, ta rĩu uma kũrĩa library ũkariganĩrwo nĩ mabuku? Ndakũriganĩrwo, nĩ ngũmoya na menye this is the book I need to read, na ngathoma. If it is 300 pages, honestly, ana ndika ndakinyaga 50. No So I ũhĩtie- used to depend on ũrĩa mwarimũ arathomithia, ngakorwo very keen. I'm a very good listener. No, Rĩu ũrĩ- ngandĩka ũrĩa mwarimũ arauga, Oh. lectures, tondũ rĩu nĩwe ara-interpret ibuku rĩrĩ njoire itarahota gũthoma. Koguo ũgakorwo wĩ very attentive. Very attentive, na ngandĩka tondũ ndamenya hwaĩ-inĩ no makanjokere rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo ingĩ. Nĩ ũrĩhĩtia rĩngĩ kũrĩa mũrakoma, no ũhĩtie room? Ehe. Very Ndũngĩhĩtia sharp. nyũmba? Ndũngĩhĩtia. Ndũngĩriganĩrwo nĩ ngari harĩa? Photographic memory, ndũngĩriganĩrwo. Ona ngari? Ona sura na marĩtwa ndingĩririkana ma andũ. Koguo ta rĩu no ũrore ũkona mũndũ ũyũ nĩ wamuonete no ndwaririkana ũrĩa etagwo. Maingĩ mũno, even to date. So andũ no mecirie nĩ matharau. Ĩĩ, andũ no mecirie nĩ matharau unless I write it down. Ndingĩrĩ ona passwords cia kũ login, I have to write it, na mũndũ abatiĩ kwandĩka. Nginya ATM. Ah, ĩĩ, Na icio rĩu nĩ tondũ ũrĩ namba, thĩinĩ we wa are good in numbers. telecommunication na nĩguo mũrutaga maũndũ macio ma kũrĩa na makĩ wĩkaga atĩa Make kũrĩa telecommunication, tondũ emails? Rĩu emails rĩ, projects iria mũkoragwo preferably mũnacio. rĩ, short. Deadline. To the point. Deadlines, you need time, a lot of time, tondũ rĩrĩ wandũmĩra wĩra na wawenda maybe within a week or maybe in a day or 2 days, niĩ rĩ no ndĩna wĩra wa gũthoma that information, njoke ndĩ interpret, ndĩ decode. It will take me time na interpret, afu rĩu execute. I might need a longer time than the usual. He Tondũ mũndũ wĩna kũheo deadline. one day, ndĩna deadline ya one day, no niĩ I need a day and a half or two, so that becomes a challenge. Wĩra-inĩ nĩ marĩmenya atĩ, well, you are dyslexic? Nĩ kũbatara kwĩra HR, nĩ kũbatara kwĩra maybe your immediate boss? Ĩĩ, nĩ kũbataraga, no ndakĩmerire later in life, tondũ ndakĩdiscoverire later in life. Ndutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno with a lot of challenges, but eventually nĩ I came out ngĩmenya rĩu rĩ it's best. I mean, I'm already talking about ciana ciakwa na nĩ ndemenya. I have discovered even other colleagues mahuana ũguo. Mekuo? Mekuo. Tarĩu ũngĩũrũra ta gũkũ tũrutaga wĩra rĩ, no ũrore ũguo one. Nĩ Ngano ndĩmona. ndona Ndĩritũ. Somehow we Ndĩritũ ndona tarĩ na dyslexia. Nĩwamenya tribe yao. It's interesting that we have we operate with energy. I don't know how I can explain it. We Nĩ hyper. We feel each other. The energy. I don't know how to explain it. Nĩ ũmenyaga. Nĩ ta ũrĩa ũngĩona. Nĩ tũmenyanaga. But Ũrauga nĩ people- chemistry kana nĩ Nĩ ta chemistry. Nĩ ũkũmĩtemaga, nĩ menyaga. Atĩ ũyũ mũndũ nĩ ena Nĩ kana dyslexia? nĩ ũndũ wa kũrera ciana ciĩna dyslexia. Nĩ menyaga ona nda manage to, because where I am for the longest time ngoretwo ndĩ kĩndũ gĩtagwo team leader. So I work with people. Nĩ menyaga ũyũ, I know how to deal with this one. Nĩ wonaga enayo? Ena. No rĩngĩ ndoĩ. Ndoĩ. Well, what I do, I talk about it. Rĩu, so I'm very open. Nĩ njaragia ũhoro ũcio mũno na aingĩ nĩ mokaga kando makanjarĩria. It has a stigma with it. Nĩ agũkwĩra, he ndamenya ũrĩ ndahataga maũndũ makwa mahota gũthũka, nĩ mekũ understand why I behave the way I am. Nyingatwo kama gũtirĩ mũndũ ũgũkũingata. Just come out and be proud of it, because one thing, mũndũ wĩna dyslexia akoragwo very sharp, onaga through people tamaga tuonaga nginya no tũmenye nĩkĩ ũreciria. I don't want to scare people. Mũndũ nĩ amenyaga, ũyũ mũndũ nĩ ndamenya ũrĩa areciria. Ũngĩcemania ũguo mũndũ akorore ũguo, you can scan the mind. And let me say, for like the workplace, let's say we're meeting in na mũraheo address about something, sometimes you get it before the others. Rĩngĩ nĩ gwetwo nĩ management. Nĩ ũkũfeel. Nĩ ũkũfeel where this is going. Where it's heading. Kana mũheo kĩũndũ, mwĩrwo come up with an idea, you get it. Kana mũkĩheo problem, mũkerwo kwĩna thĩna ũyũ, we ona ndonaga thĩna, wonaga solution, but you don't know how to communicate it. Ĩyo nĩyo neurodivergent. Ũkarigwo ũkũmera atĩa. We nĩ ũrona solution ĩ haha, nĩ mwaheo nginya one week mũheane solution. No we nĩ ũmĩonire? Niĩ nĩ ndĩmĩonire, no ndiramenya how to navigate it. So nĩ ũkuona solution no ndũngĩmĩhota copy put into the no, technical ndũngĩandĩka. side. The I might write Kana it. ku execute. Na gũkwĩra nĩguo ũ understand. No we ndũramenya thĩinĩ waku. Niĩ nĩ ndĩramĩmenya wega Solution biũ. nĩ ĩrĩkũ, Esther? Wamenya ndĩreyũria atĩrĩrĩ, koguo kambuni ciothe nĩ ibatiĩ gũkĩgĩa na mũndũ wĩna dyslexia nĩguo agagĩskanaga through? Ona ti ũmwe, aingĩ. Atĩ any company ta harĩa hanjenga hetagwo Santuri. Hau hau machefu magĩrĩirwo gũkorwo me dyslexic, ta Jamie Oliver. Nĩũĩ Jamie Oliver, nĩ celebrated UK chef, dyslexic and very good. Rĩu ũngĩgĩa na Jamie Oliver aku gũkũ, nĩ watonga njenga. Ndĩrenda kũmenya, wauga wamenyire ũkũrakũrĩte no languages nĩcio cia gũthĩnagia na kũnyita ĩgũkorwo ũkĩ decode maũndũ, no ndathikĩrĩria Ndwathire cukuru any special school, wathire cukuru ici ingĩ cia kawaida, na ũgĩthiĩ na ũgĩthiĩ nginya university, na ũgĩthiĩ na ũkĩrĩkia. Ta twĩre, yaku nĩ mild kana yaku ĩhana atĩa ũngĩ compare ya ciana ciaku nawe? Nĩ tondũ haha twĩna andũ maratwĩra ona mwana wake ona ndaiguaga atĩa, ona ndahotaga nginya kwandĩka nginya rĩtwa rĩake. We wĩna karamu na ibuku ya we nĩ ũrahota gũthoma, ona okorwo ndũranyita narua, no nĩ ũgũthoma na nĩ ũkũigua na nĩ ũgũthiĩ ũgĩcokagĩra. Ta twĩre ũtiganu waku na ciana ciaku. Kĩndũ ndadiscoverire nĩ atĩ mũndũ wĩna dyslexia angĩona a good foundation, mũndũ ũranyita ũhoro ũcio tene e mwana na amũ manage, you tend to, I wouldn't say overcome it, but you cope. Uga cope to an extent where you are almost at par with the others, but you develop coping mechanisms. So for me, I would say I was blessed gũkorwo na aciari marandeithia, although they did not know what was going on. Nĩmoĩ, nĩguo ngwendaga kũũria, nĩmoĩ. Matiũĩ ono. In fact, they are discovering later, after rĩu mamenya ũhoro wa ciana ciakwa na dyslexia na niĩ rĩu, but rĩu twaria nĩ maradiscover, bakauga, "Haiya, actually you had that challenge, no, na nĩ twagũteithirie." So what I was saying, that support ya mũndũ na dyslexia ĩngĩheanwo e mũnini, they tend to succeed, they tend to succeed in life. No ĩngĩaga support rĩ, ndũngĩ. So for me, I would say it could have been severe, but tondũ wa coping ĩyo na kũ support rĩ, yũkĩte gakinya handũ mild. I would call it mild. But kwĩna angĩ matahotaga gũ bado. So like one of my sons nĩ akinyĩte handũ, I would say mwarimũ anjĩraga akinyĩte handũ like 60%, nĩ arahota gũthoma, nĩ ekĩte igeranio na akahĩtũka ciothe, not to the highest, but at least nĩ arahĩtũka na akahota kũ move on in life. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, akinyĩte handũ coping onayo nĩ ĩramũrema, tondũ ona rĩu ndarĩ ahota gwandĩka na gũthoma. Yeah, rĩu ũyũ nĩ severe. Yeah, na after a lot of research about dyslexia, na maybe mtaalamu nĩ agũtwĩra, warora nginya brain structure ya mũndũ ũtarĩ na dyslexia na ũrĩa wĩna dyslexia cikoragwo ciĩ different. Koguo nĩ hakoragwo na kaũndũ, there is something in the brain, so maybe it is more severe for others and mild in others. Yes, I would say niĩ nginyĩte handũ ngacope, ngatuĩka rĩu ndĩ mild, almost ordinary, but not really. The ndĩthiaga kũndũ, you feel it, nĩ ũgũkorwo na challenge no ũgĩtype. I thank God for WhatsApp. Thikũ ici nĩ mekĩte kĩndũ gĩtagwo edit. Ningĩ kwandĩkĩra sentence ũguo ndĩkie ndũme, I always read it again to be sure ndĩ na errors, tondũ most of the time ĩkoragwo na errors. So I quickly edit it nĩguo ndũkone, to cover myself, my shame. Yeah, so Na atĩrĩrĩ, is it genetic? Tutanoka kũrĩ expert rĩ, nĩ tondũ ũkire nĩ ũndũ wa awareness. Na by the way, Njenga no ageithio nĩ Joe Mũraya. Ndageithĩka mũno. Na Joe Mũraya njĩra atĩ mwarĩ nake kũrĩa Kĩrĩnyaga, atĩ mũrakĩrĩ arata na Mr. Solo, mũretanaga Wiseman. Akĩnjĩra. Pole, nĩ kũrĩ arata othe a Solo. A Solo. Pole. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo tũcoke tũgĩũke kũrĩ expert, genetically, is it from your side, kana nĩ mwena wa ithe, kana nĩ ciana ici igĩciarwo ĩ? Tondũ we no akiuma oiga atĩrĩ, well, ndĩna ciana ici, is it nĩ niĩ ndacigaithia hereditary, kana ndĩ cũcũ ĩ, kana nĩ mwena wa ithe? It is very likely that it is genetic, tondũ ndĩ nayo, it's obvious. Nĩ ndekire assessments ciakwa and it came out 100% dyslexic. And then of course ciana cikĩrĩ nayo. Rĩu ndagĩcoka na thutha rĩ, it's hard to tell, ndingĩmenya no where I picked it from. No nĩ kũrĩ story njiguaga mũciĩ cia andũ manakorwo na challenges cia language, ũkona na challenge here and there, but still they pulled through. Now the thing is, tũtikoragwo na thĩna wa kwaria. We talk, we communicate very well. Thĩna nĩ kwandĩka? Thĩna nĩ gũthoma na kwandĩka, and sometimes handwriting. Gũthoma na Dysgraphia. kwandĩka. Nĩ Ũ- combine ũkandĩka na dysgraphia. mathogothanio. To you ũkorwo tarĩ mathogothanio, but to me I understand everything. We nĩ ũgũthoma ũrĩa wandĩka. Ĩni, no mwe ndũhota. No, Actually, I have improved. Ndarĩ worse. Niĩ ngĩrora ndĩrona tarĩ shorthand wandĩka nayo. Ndĩrakorwo nyandĩkaga ta ndagĩtarĩ for the longest time. Yeah, so it's genetic, I think, for me. But also ciana ciakwa cigĩciarwo nĩ ciarĩ na mawathe mangĩ, nĩ maciarirwo mena some challenges cia kĩndũ gĩtagwo jaundice, na yao yetagwo complicated jaundice. I hear there are like six types. Wa mbere arĩ handũ horu mũno to an extent twerirwo it can go either way. Tondũ But thank nĩhutie God he memory. survived. Na ĩ-affectaga brain. Nĩ ĩrĩaga brain. The same thing happened to the second born. No yake ndĩarĩ very severe. So sometimes I don't know whether it is that condition that caused it or Is it a difficult birth kana? No, very okay birth. Ciana ciakwa ciũkaga narua mũno. Normal, very nice. But now magakorwo mena thĩna wa jaundice caused by, ĩtagwo rhesus. Yeah. Rhesus factor, yeah. Rhesus factor. Yeah, rhesus issues, yeah. Okay. Esther, hi tondũ ngwĩciria ũmũthĩ ĩkiuma tabarĩra series itũ ya mũico rĩ, as an expert harĩ mũndũ one, tondũ tuge ũmũthĩ nĩ dyslexia thĩinĩ wa workplace, tondũ ũhoro wĩgiĩ ruta gũkũ kambuni kũrĩa arutaga, kũrĩa ũrutaga, makambuni marĩa tũgĩtukanaga namo, kana mabengi, kana nĩkĩ, o kũrĩa guothe, kana ona ndũnyũ, andũ mabatiĩ kũmenya kĩ na tũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ tondũ this is a community twĩ nayo. Rĩu rĩ, reke nyambe njarĩrĩrie ũrĩa Lucy atwĩra gathĩna kau akoragwo nako ga gũcererwo na time management. Na njuge dyslexia nĩ ngoretwo ngiuga mũno nĩ kuanaga na maũndũ mangĩ, ta ũrĩa rĩngĩ ũiguaga mũndũ wa cukari, cukari nĩ woka na pressure. Hypertension. Tũmĩtaga comorbidity. Thĩna ũyũ wa gũcererwo rĩ na kũremwo kũ manage time ona mũno, ti dyslexia. He kĩndũ twĩtaga executive function, na executive function rĩ, o mũndũ wothe nĩ akoragwo na executive function. Na ĩno nĩ function ya brain ĩkoragwo na nĩ skills, nĩ set of skills iria itũmaga mũndũ agĩe na mĩbango, gwĩbanga. Ũngĩkorwo na thĩna wa executive function, onayo no neurodivergent condition, tugaga wĩna executive dysfunction. So executive function rĩ, reke heane ngerekano, nĩ ta airport. Airport nĩ tũrĩ air traffic control system ĩrĩa controlaga ndege ciĩ runway-inĩ. So twĩna multiple runways, kwĩna ndege iromba, kwĩna iria ingĩ irombũka, no nĩ hinya mũno ũigue ndege icio nĩ ciĩka atĩa, nĩ ciahũrana, nĩ ũndũ wa that control system ĩrĩa ĩreka atĩ ĩra control ndege icio. So executive function ya brain itũ nĩ tayo CEO ya our brain. Nĩwe ĩtũmaga ũgĩe na mĩbango, nĩwe ĩtũmaga ũgĩe na time management, ũrahota gwĩbanga, organization, atĩ nĩ ũgũkĩra wĩbange ũrĩa ũgĩbangaga routine yaku na ũmenye kĩrĩa ũkwambĩrĩria nakĩo, kĩndũ twĩtaga initiation. Ta rĩu kĩrĩa kĩgiaga aya mũno nĩ atĩ ta rĩu agĩkorwo na maũndũ maingĩ abataire gwĩka, ndwamenya wĩra-inĩ wĩna responsibility cia wĩra-inĩ, wĩna responsibility cia mũciari, wĩna responsibility rĩngĩ cianyu cia itũra, wĩ ciamani wa estate yanyu. Na maũndũ macio mothe rĩ, no nginya wĩbange nĩguo matiga clash, nĩguo ũmenye okorwo nĩ mathaa ma wĩra nĩ mathaa ma wĩra, mathaa ma gũthiĩ gũcemania na arata nĩ mathaa ma gũcemania na arata. Njagĩrĩirwo gũkorwo haha kĩmũrĩ thaa 2:30, koguo menye ũrĩa ngwĩbanga, ũrĩa ngũbanga aramu yakwa, mathaa marĩa ngũkĩra. So maũndũ macio mothe rĩ, andũ mena dyslexia kana maũndũ maya mangĩ ma neurodivergent rĩ, nĩ makoragwo na thĩna ũcio wa executive function. Rĩu magakorwo na kĩndũ gĩtagwo executive dysfunction. Rĩu makaremwo gwĩbanga, makaremwo gũ keep time wega, makaremwo kwĩ-organize na kũ multitask, magatuĩka overwhelmed. Na rĩu ĩno nĩ ĩyo nĩ area ĩngĩ magĩrĩirwo gũsupportwo mũno. Rĩu gwakinya nĩ wĩra-inĩ, ta ũrĩa njamba ya wĩra aroria andũ aya, to nĩ itũrĩ na twĩnao na me community-inĩ rĩ, tũkũmasupport atĩa? Ta rĩu tuge wĩra-inĩ, tondũ mũthĩ tũrakĩarĩrĩria dyslexia wĩra-inĩ, nĩ kambuni ĩkorwo na policies, HR policies iria ira recognize andũ aya, atĩ twĩna andũ aya, tondũ ta rĩu ona kĩwatho njenga rĩ, the Disability Act nĩ yugĩte the private sector, public sector ĩka reserve 5% ya mawĩra kwĩrĩ andũ mena disability. Koguo although disability nyingĩ rĩu iria iricavagwo nĩ iria tũrona, iria tũgĩtaga traditional disability, rĩu ũkora andũ ta Lucy, I'm sure nda disclose akĩandĩkwo, andũ marĩcoka kũmenya kũu makona ai na mũndũ ũyũ rĩ angena ũtiganu. Rĩu ongorwo rĩngĩ nĩ tũ challenges tũu twa gũgĩcererwo, wamũhe project, ongorwo nĩ project ya thikũ 2 rĩngĩ gũsubmitwo na thikũ 4. Rĩu maũndũ macio nĩmo twĩtaga reasonable adjustment, tondũ mũndũ ũyũ nĩguo mbĩtwo rĩ na ti kwenda gwake rĩ, nena right onake ya gũkorwo wĩra-inĩ ũcio, ena right ya kũheo wabici ĩyo, ona ena right nginya ya gũpromotwo na kũhold even the highest office. Na in fact, Njenga, reke ngwĩre, makambuni maingĩ, CEOs ta rĩu na kũu nja, arĩa mamenyete talent cia neurodiverse, cia andũ arĩa mena condition ici ya dyslexia na autism, twĩna CEO aingĩ mũno marĩ ona mathĩna mau mao ma time management, no to nao nĩ marĩ coping mechanism nĩ ũndũ wa maũndũ maya mangĩ. These are the gifts iria makoragwo nacio. They think in three, they see things in 3D, innovation, nĩ andũ a andũ, they are people persons. They are also very good communicators ona makĩremagwo nĩ gũthoma na kwandĩka. Ũguo rĩu tũka no nginya first of all tũcenjie, ongorwo nĩ makambuni, no nginya tũcenjie our hiring practices, tondũ twahũthĩra traditional methods cia kũhaya andũ, andũ aya no tũrĩmatiga, tondũ harĩa hihi grade rĩ, angĩkorwo tũragĩcaria andũ a grade ya A na B rĩ, na aya nĩ arĩa njamba ya wĩra aratũheire statistics kuma D gũikũrũka rĩ, nĩwona nĩ twamba twama lock out. Kana rĩngĩ hihi ona makĩ succeed kũingĩra interview, kũingĩra interview-inĩ rĩ, hihi kũrĩ rĩngĩ nĩ acereirwo interview ĩyo, nĩ twamũ disqualify tondũ nĩ okire mũcerere, yet mũndũ ũcio ena talent ĩngĩkũria kambuni mũno mũno. Koguo nĩ tũkwendwo tũcenjie policies, practices. Andũ aya moka rĩ, tũkũma support atĩa? Ongorwo nĩ assistive technology, ta rĩu Lucy kũmũtũmĩra email yumĩte haha nginya taũni nĩ wa mũte. So why don't we shorten? Ta rĩu ndĩrathomaga handũ, he kambuni ĩtagwo Ernst Young UK, na UK me mbere mũno na maũndũ maya ma neurodiversity, employment for persons with neurodiversity, and they are actively sourcing for those people, kũmacaria na moka makamahe support. So ndĩronaga CEO ũmwe na onake we mwenye araige na dyslexia. Ernst and Young UK, that is one of the big four audit firms bũrũri wothe, ndĩ ndũgĩciũĩ. Na aroigaga rĩu nĩ ũndũ wa ũguo makoretwo makĩandĩka andũ arĩa mena neurodivergent, many things have had to change. Ongorwo nĩ emails, boss arandĩkĩra staff, tiga kwandĩka email ndaihu, go straight to the point, tondũ aya nĩguo ma understand. Tiga kwandĩka ibuku. Tiga kwandĩka ibuku na nĩ email. Ũgacoka rĩu ongorwo nĩ marabatara gũsupportwo rĩ, ongorwo gwĩ kĩndũ marĩbatara gũthoma rĩ, mahe assistive technology. Na in fact ona bado ina mawatho maitũ nĩ moigĩte persons with disability also have a right to accessibility to assistive technology. Ndũgĩcenjie text ĩyo ĩtuĩke speech, atĩ nĩ ekũhota gũthikĩrĩria handũ ha gũthoma. Angĩkorwo gũthoma nĩkuo kwĩna thĩna rĩ, ndũreke athikĩrĩrie kĩndũ kĩu ũkũmwandĩkĩire. Ongorwo nĩ kwandĩka reports icio rĩ, mahe also, mahe software ĩrĩa ĩratũma mahote they can dictate. Tũroiga idea ici icio menacio ciothe. Enacio mũtwe. Enacio. So ndũkĩmũhe software ĩgũtũma we no kũ dictate, ara dictate kĩrĩa arenda, kĩrĩa aroiga, akandĩkĩrwo nĩ technology na present. Gwakinya nĩ accommodation, tũciĩtaga accommodations, those reasonable adjustments, okorwo nĩ project rĩ, arĩa angĩ ũkĩmahe thikũ 2 rĩ, deadline rĩ, ndũkĩmuongerere one extra day ka thikũ 2 nĩguo ahote gwĩka atĩa, gũkorwo arĩkia, tondũ rĩu twaga kũma support rĩ, matuĩka overwhelmed. Rĩu Njenga, mwanake ũyũ uga mwaruta wĩra nake gũkũ, who, it's very sad, ugaga finally ona nĩ Finally eyitire. he passed on, yeah. Ĩ, nĩ probably kwĩ na ma pressure maingĩ mũno athiĩragĩra through, akĩremwo nĩ gũcope. Ta rĩu Lucy ũguo araiga, ũraigua akiuga coping mechanism ĩyo nĩyo saving grace yao, tondũ angĩremwo gũcope kana ona arĩa menao mage kũmũ support with that coping mechanism, mũndũ ũcio no arĩthiĩ atuĩke overwhelmed, tondũ rĩu kĩrĩa ningĩ gĩcokaga gĩkamagia maga kũ support wega nĩ mental health issues. So they go into depression, they go into other things cigatũma rĩu nginya mũtũrĩre ũritũhe makĩria. Tocio twaruta wĩra nake, ngwĩcia family ĩgĩthiĩ, I think mũtumia nake akinya handũ akĩmũtiga. Maũndũ macio mothe mamũikarĩra akĩhinda. Rekei tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki. Kwani wamba koyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal test the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, ekatoloke. Nyendi umwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda na alusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra ĩrĩa tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro, ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere, nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho, macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatara oro kũhingũrĩra television yaku. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ twacokereria ũyũ akauga hi Kiburi, ta njũria kana andũ mena dyslexia nĩ makoragwo na hasira. What about those children who always postpone issues that they lag behind in life, though they are very, very bright? They went up to university postponing ya maũndũ. Niko na dyslexia na tunakosana na bwanangu juu ya juu hajui. Niko na dyslexia na tunakosana na bwanangu juu hajui nĩ mũgũtwĩra ũhoro ũcio wa kuma ĩkumĩra ũgakaumĩra ũkaria. Hi Jenga, I have a child with dyslexia. Kindly tell us where I can take him to school and tell us the number. Thanks. Nĩnjũĩ nĩtũkwarĩrĩria. Ũcio ũngĩ akauga hi Noro, niko na mtoto ako grade 6, kusoma atasoma vizuri sana na shida saa shida ni kuelewa. Sielewi kenye amesoma. Sometimes hata kuandika inakuwaga na shida. Anachapangwa kila siku na teacher. Na anasema teacher wao anasema ni ignorance. Kama mzazi nimebadilisha shule mpaka nimechoka. Alafu yeye hajuangi kujiexpress. Yeah. Ukimuuliza kitu ananyamazanga tu na anakaa worried. Anaweza unaweza mwekelea kitu hata hatafanya kitu hajafanya na hajui kujitetea. This is very sad. Akauga ukamuigirira undu ndahota composition anaandikaga vizuri, akauga lakini anashinda ni mwana wake wina kiria hii JSS nĩaingĩrĩte junior secondary school na aroria egwĩka atĩa tondũ CBC gũtirĩ gũcokera. Mtoto wangu ako na 25 years. Okay, ĩyo nĩ tũgũthoma later. Hi Kimuri, I realize my child has a problem in baby class. He would write number 2 upside down and number Z as number 2 and would cry if I told him it's wrong. Now he's in grade 3 and the problem is letter P. As he writes letter P as letter 9 and D as letter D as letter B. Always confuses. The spelling is a big problem for us, but math is 100% always. Kwa madhavu sawa sana. Hi Jenga, kijana bwana wako ena thina ucio na muno muno makiria handwriting na understanding na A grade 8. Migwa ni nyingi muno muno muno. No rĩu ĩrĩa ĩkuĩte mbũri ta tha rĩu SMS nĩ ĩno ĩ haha. Good morning Kimuri. Oh my. Good morning Kimuri. Ara nĩkũrayona. Arauga muthuri. Oh yeah, here it is. Good morning Kimuri. Thank you for the program. Have noticed everything you've been. I've been following everything you've been saying since the last two to the last two shows. Thank you very much. My husband has all the things you keep saying. I have also noticed that two of my sons, the firstborn and the lastborn, are also the same way. But for them, it's getting even worse. Is it a male problem? Is it a male problem? Is it a male problem? Naigua we akoretwo agĩthikĩrĩria kona hĩ ithe wa ng'ania gaka nĩko gathĩna karĩa na mwana wakwa ng'ania na ng'ania rĩ ũũ nĩguo thĩna ũrĩa ngoretwo ngĩrwo na no igua ũcio ũngĩ nake ũrauga nĩ marahĩtania na mũthuri wake tondũ ena dyslexia no ndarĩ amwĩra. Chipaya wĩra. Kĩu ndiũĩ kana no wambe ũcokie atĩ No nyambe njokie. Ũrĩ thĩna wa arũme? Ndikuga nĩ thĩna wa arũme. Onakorwo Lucy nĩ agĩtwĩra gake karĩ oho no nĩ kehithĩte. Ndikuga atĩ nĩ thĩna wa arũme kana nĩ thĩna wa atumia, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ dyslexia nĩ affectaga arũme kana tũhĩĩ, twana twa tũhĩĩ makĩria gũkĩra atumia kana twana twa tũirĩtu. Na to dyslexia tu, boy child mũkoragwo na thĩna mũno tondũ mathĩna maingĩ, mawathe maingĩ ma affectaga mwana wa kahĩĩ gũkĩra mwana wa kairĩtu. Ona autism ũkoraga ta rĩu ona nĩ ũkoraga ta rĩu kĩrathi gĩa ciana 10 kairĩtu no kamwe kana ona tuothe nĩ tũmwana. Down syndrome. Down syndrome nyonaga ta a bit more even, nĩ ũgũkora it's almost 50-50. No ici neurodivergent nĩ ũkoraga. So tondũ neurodivergent ĩrĩ apart from dyslexia nĩ ingĩ irĩkũ? Nĩ tũrĩ autism, nĩ tũrĩ no ya hyperactivity ĩtagwo ADHD, attention deficit and hyperactivity disorder. Twĩna maũndũ marĩa tũraragĩrĩria last time, dysgraphia ona no neurodivergent, na nĩ tũrĩ dyspraxia. Ũndũ wothe ũrahutia brain ugacoka ũgata nĩ developmental na ũkarehe mathĩna ma learning disabilities. No wathe physical ti neuro, onongorwo brain no involvetwo rĩ ti neurodivergent. Rĩu mũno neurodivergent nĩ mawathe ma mehithĩte. Tũtigũria tũkĩũria nĩ atwĩra Valentine nĩariganagĩrwo koguo no twende kwamba kũmwehereria mũbira. We ũratongoria cukuru ĩradeal na ciana ciĩna mathĩna maya. Aciari rĩrĩa moka rĩ, either no akorwo arĩ mũciari single, ka tiguo metagwo thikũ ici, kwĩna kana both parents. Tũhe analysis andũ acio moka rĩ, why do they blame each other? No hotaga gũthikĩrĩria, no how relationship yao ĩkoragwo ĩhana atĩa? Okay, aciari moka njamba ya wĩra moka aciari matiganĩte o ũguo woiga. Kũrĩ aciari nĩ single parents na to nginya akorwo nĩ mũtumia. No rĩmwe twaigua single parent twĩciragia atĩ no nyina wa mwana eika, ona single fathers mekuo. Na kũrĩ rĩu kĩrĩa aciari makĩrĩ ho erĩ, mũthuri na mũtumia. Na ũndũ wa mbere aciari moka magĩũka kũrĩria mwana cukuru makorwo mathiĩrĩire karũgendo karitũ mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ngoretwo tũkiuga haha Njenga ma systems citũ, that system citũ citira support ciana ici, na harĩa na rĩrĩa mwana aga gũsupportwo ona family nĩ yatuĩka affected. Rĩu nĩ ũkoraga by the time aciari acio maroka ona nĩ arwaru makĩria, makorwo mena mental health. Okay, ti kũrwara physically, nĩ kũrwara emotionally, psychologically, tondũ onawe ona inyuĩ ithuothe haha tũrĩ aciari na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ he mũciari ta kuona mwana waku e helpless. Nĩ ũiguaga ũhoro ũcio ũkũritũhĩire ngoro mũno, na inyuĩ rĩu athuri ona nĩ inyuĩ mũgũthagwo nĩ ũhoro ũcio makĩria, tondũ niĩ nĩ ngũthiĩ tũcemanie na Lucy ndĩitũrũre ndĩmwĩre ndĩrathira mwana wakwa hana, tũgatheka tũkarĩra tũkainũka tũhonete. No inyuĩ nĩ gũkira ki kuba kijeshi, mũgacoka mũgakorwo culturally rĩ ũrĩa arũme mombĩtwo rĩ, mwana agĩkorwo ena gathĩna rĩ, tugaga it's like an affront of your manhood. Ĩhũraga ego, ĩhũraga ego ya mũthuri. Ũgacoka ũgakorwo rĩu nĩ ũrĩa mũmbĩtwo rĩ, mwambĩtwo mũ provide security, na security to kũgitĩra andũ aku matigoke kũhũrwo nĩ mĩkora, ona security ya atĩ mwana ũcio maũndũ make mothe nĩ mega, gĩthomo, socially, emotionally, psychologically, mũkaigua ona responsibility ĩyo rĩ mũrĩ onayo. No rĩ nĩ hoka ũndũ You have no control at all. At all. Ndũngĩhota kũhinyia. Ndũngĩhota ona wageria thibitarĩ, tondũ rĩu maũndũ maya mangĩ ona ti maũndũ ma gũgĩthiĩ thibitarĩ, na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrũnga andũ, ti mũrimũ. Ti mũrimũ, tondũ korwo nĩ mũrimũ ũgũtwara mwana ũcio thibitarĩ ĩrĩa yothe, ona India ũrĩa tũragĩtwara andũ India, tũkoiga kaba twendie nginya mĩgũnda. No rĩu ti thĩna ũgũtwara India, ti thĩna ũgũtwara Nairobi Hospital, Kenyatta. Rĩu hau kaũndũ kau nĩ karitũhagĩra aciari mũno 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 mũno. Ũgacoka ũndũ ũrĩa ningĩ ũtũmaga ona mũciari aritũhĩrwo kana eika ka mũrĩ erĩ nĩ kĩndũ rĩu gĩtagwo lack of parental efficacy. Ũgakorwo ndũrĩ na skills, ndũrĩ mũtirĩ aciari ati empowered ũrĩa megũ support mwana ũyũ, atĩ mwana ũcio nĩ okire hwaĩ-inĩ na homework na ndarahota gũthoma, ndarahota ona ndara understand homework ĩyo, tondũ rĩngĩ akobirio board-inĩ ũrĩa mwarimũ akĩandĩkĩte, no kũgeria kũ understand kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩguo acokie ciũria icio. Nawe mũciari ndũkĩrĩ mwarimũ, so watching that mwana ũcio agĩcafa ũguo rĩ, aciari nĩ ma-internalizaga, ona ithuĩ arutani, by the way, ona Harĩ ithuĩ training kwanja noga mwathomithĩte maũndũ ma tũtiathomithĩtio. In fact, ta rĩu ndĩrarĩ USIU, ndĩrameet kĩrĩa department ya psycho analysis, na tũkĩmeet one of the staff, na ũndũ ũrĩa ũmwe anjũririe nĩ, "Esther, nĩ ũtwaraga arimũ aku debriefing? Nĩ wĩkithagia arimũ aku debriefing?" Ngĩmwĩra tũthiaga team building, tũkarũgarũga, tũgacoka. O ũguo tu. O ũguo tu. Akĩnjĩra ti debriefing. Briefing nĩ arutani acio ũkaorganizaga counselor magoka, o mwarimũ agetwo, agathiĩ agaikara na counselor, akeitũrũra ũiguaga atĩa ũgĩthomithia ciana ciĩna ũritũ wa gũthoma, tondũ na ithuĩ no tũabsorbaga, nĩ tũ internalizaga thĩna ũcio wake wa mwana. Koguo tũcoke harĩ aciari nĩguo tũtikore mũno. Aciari nĩ makoragwo maritũhĩirwo mũno mũno, na rĩu kĩrĩa ningĩ kĩrehaga thĩna nĩ atĩ mũngĩkorwo rĩu ningĩ mũtirĩ hamwe, nĩ mwanjia blame game. Njenga akoiga gwitũ gũtirĩ gũtirĩ rũrũ, Gũtirĩ ciũgũ. Gũtirĩ ĩĩ ũkũ no Gĩkũyũ yes. gĩkoragwo kĩ Yes, na gĩkoragwo kĩ difficult mũno. Rĩu tiga kĩũgũ, he kĩũru mũno ngũthomithie. Gwitũ gũtirĩ kĩgugua. Ĩĩ, rĩu ciugo icio rĩ, rĩu rĩu blame game ĩyo yanjia rĩ, na inyuĩ athuri mũkorwo mũrĩ ega mũno, mũkoragwo ona mũkoragwo namba ĩmwe inyuothe, koguo ciana cianyu ciothe ciagĩrĩirwo gũkaga namba Iria ituĩkaga ĩmwe. namba ĩmwe nĩcio Na icio. iria ciaũka namba ĩmwe nĩ cia nyina. Anyway, ona Bibilia no yakiugire, ngwĩciria hau Bibilia onayo no ĩkoragwo ĩtũhinyĩrĩirie Ĩkwenda hanini, ĩyetĩtwo. tondũ nĩ tũkĩũĩ ũrĩa kiuga ũhoro wa mwanake ũrĩa atũragia Ũrĩa nyina na kĩa. ũkenagia. Ĩĩ, rĩu ningĩ blame game ĩyo yaingĩra na ĩngĩrega kũmanĩnjwo wega, in fact it is very sad, tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩna ciana ici, separation na divorce rate nĩ very high. Athuri amwe mathiaga na magũrũ magatiga atumia, ũgakora rĩu atumia aya marakua mĩrigo ĩno meika, although kũrĩ o atumia onao mathiaga na magũrũ magatigĩra ciana. I have so many single fathers in my school matoraga, and I salute them, matoraga na Atĩ magatigwo na egũtiga ciana. mwana ũyũ nĩ atuĩka kĩndũ. Yes, rĩu akaingĩra iratũ-inĩ cia mũtumia, cia nyina na ithe wa mwana. Koguo ona ta bũrũri rĩ, tũkĩ set systems cia gũ support ciana ici, reke tũkorwo bado na support systems cia aciari, tondũ ona twahonia aciari, ona ciana nĩ ciagĩra. Ta rĩu njugaga, ona njĩraga arutani akwa, aciari aya twaga kũma support rĩu ta cukuru, na ithuĩ tũkorwo na support programs, tukamacarĩria talks, tukarehe experts makamarĩria, kana kũndũ kũrĩa twaigua nĩ rĩu this day era ĩno ya technology, nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ gwa postwo a certain forum ĩra support aciari, ũgashare that information, tondũ ona mũngĩ ũrĩa wothe mũreka cukuru gũ support mwana ũyũ, acoke ainũkĩre mũciari ũtaramenya ũrĩa ekũ-support mwana ũcio kana kũmũhandũ. Rĩngĩ nĩ athire, nĩ ahũrire mwana ũyũ, nĩ amũrumire, nĩ arakarĩire mwana ũyũ. Gains iria ciothe mũkoretwo nacio cukuru cithiĩ cikanduo hwaĩ-inĩ ũmwe tu, nĩ mũiganu. No ũtanjĩra atĩ Yes. Mwaga kũruta wĩra wanyu nĩkĩ? Ũrĩkũ? Tondũ rĩrĩ, Njamba ya wĩra. Mũtũtũmagĩra homework ya gwĩka atĩa? Rĩu we wanjĩra ta mũthikĩrĩria witũ. Tondũ rĩrĩ, rĩu ona nginya Njenga, ona nginya ndĩraroraga, ndũĩ, no ndĩkĩaragia na aciari, ũgakora twana ta ena twana tũtatũ tũnini, mũndũ witũ tũkuithĩtio homework ũguo ta gathangaraiti. Rĩu rĩ, Ta ciana ta ici mwaga gũkorwo mũrĩkĩtie homework yacio, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ experts, inyuĩ nĩ inyuĩ mũra, no rĩu nĩwacoka woya homework ĩno, watindĩkĩra mũciari ũtarĩ ũguo aigua efficacy, ndaramenya, arĩ ona mathĩna make, nĩ mũhũre igo rĩngĩ, ona ũkorwo rĩngĩ gĩcamba nĩ kĩorire, na rĩngĩ ona kĩora kũrĩa njenga ningĩ gĩathiĩ gĩkagĩa ciana ingĩ ciĩna dyslexia, areciragia nĩ rĩu rĩ mwagaga mũkiuga atĩrĩ, okay, tũkũrekania na ciana citũ ciainũka tũcinũke. Gũthiaga Nĩwona atĩrĩrĩ, ũrĩa njamba ya wĩra. twagũteithia. Gũthiaga atĩrĩrĩ, lesson rĩ ĩna ndagĩka 40. Mwarimũ nĩ athomithia kĩrĩa athomithia, na rĩngĩ agĩtigia ndagĩka 3 kana 5 kũ review lesson, no nĩ ũrenda kĩrĩa mwana ũyũ athoma ethiĩ eke practice. Hau nĩho rĩu homework yũkagĩra, tondũ mwana ũyũ ndarĩ na free time within the school hours ya gwĩka assignment ĩrĩa aheirwo. Kwĩ twana tũhotaga gwĩbanga mũno, rĩngĩ gĩthaa kĩa ranji rĩ, handũ ha gũthiĩ kũrũgarũga kĩharo rĩ, agaikara thĩ kana akarĩkia. Gakarĩa na gagacoka. Ĩĩ, kana akarĩa ihenya handũ ha karĩkia kũrĩa gũthiĩ kĩharo gagoka gageka atĩa. No rĩu tondũ mwarimũ wa mathabu nĩ oka nĩ aheana assignment, mwarimũ wa gĩthũngũ, mwana ũcio ndarĩ na time ya gwĩkĩra homework ĩyo, na nĩ tũrenda mwana ũyũ eke practice kwanza. Rĩu tũtũ twitũ tũtũ twakĩrĩa Twanyu twaga tũbangĩra gwĩka timetable? practice. Ĩĩ, twĩna Tatwĩre a timetable. day in, tatwĩre day in KCCL kwa mũhiano rĩ, is it a normal class ya kuga atĩ ta ciana cia kũrĩa njenga athomagĩra gĩtagwo atĩa? Kĩbĩcĩko. Kĩbĩcĩko Primary. Rũcinĩ kuma lesson nĩ yambagia thaa igĩrĩ, thaa igĩrĩ. Ĩĩ, thaa igĩrĩ. Rĩu twathomaga tene. We are very ancient. Rĩu thaa 2 nginya thaa kĩndũ ũcio kaki 3:45. 3:45. 3:45, a normal day ta kũrĩa kwanyu rĩ, nĩ ũndũ wa ciana ici ciĩna maũndũ ma uga autism, dyslexia, marũmagĩrĩra timetable ta ĩyo? Ĩĩ. So a typical day ya gwitũ ya ciana icio, njamba ya wĩra rĩ, ciana icio ciakinya rĩ, twanjagia na kĩndũ gĩtagwo brain gym. Last time nĩ twatinirio, nĩ twarengirwo. Ndakoretwo ngĩenda gũtarĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga midline. Nĩwarika twaragia ũhoro wa dysgraphia na tũgĩkiuga mathĩna marĩa matũmaga mwana, tondũ nake nĩ aria ũhoro wa handwriting, na nĩ twakiugĩte ũhoro wa motor skills, the small muscles. Ngĩkorwo ngĩgeria gũtarĩria ũhoro wa midline, tũkĩrengwo na midline. Ngiuga nĩ tũrĩ imaginary line andũ o mũndũ wothe ĩrĩa ĩgayanagia mwena wa right na left, na no nginya nĩguo ũhote gwĩka maũndũ rĩ, no he kĩndũ twĩtaga crossing the midline, atĩ guoko gũkũ kwa gũkũ nĩ kuo rĩo gũ cross gũke mwena ũyũ. Ta ingĩkorwo ndĩrenda gwĩthũa mwena ũyũ, ndiĩthũa ũũ haya. Ndũngĩthũa na gũkũ. No wĩthũire mwena ũyũ. Ĩĩ. Ongorwo nĩ gwĩkĩra iratũ rĩ, githĩ ongorwo wĩ right handed rĩ, no nginya ũrĩ cross nĩguo wĩkĩre iratũ kana thogithi kũgũrũ gũkũ. So maũndũ marĩa mothe ũrabatara gwĩka na mwena ũyũ using the opposite hand, na nĩho rĩu nginya ũhoro wa dominance ya guoko yũkagĩra, right, left. Atĩ andũ othe mekĩrie nye nĩ ũkoragwo wĩ wathe? Ti wathe. Left handed, eh. Ti wathe, no hakorwo to some extent nĩ wathe, tondũ ũngĩremwo gũ cross midline, rĩu ũkoraga ndũrahota wĩ haha ũguo. Ndũrahota kũiganania. Ndũrahota kũiganania. Nĩ coordination. Ĩ, rĩu ũgũkorwo wĩ na dominance atĩ no ũhũthĩre guoko kuo rĩo na kuo motho. Ta rĩu ciana nĩ ũkoraga mwana akĩ nĩ warika ndoigire atĩrĩrĩ, gĩthũngũ rĩ, English language rĩ, twandĩkaga from left To right. twarĩte right. Rĩu imagine mwana ũraremwo gũ cross the midline, ndekũhota Ekũrutia kwanjia na na gũkũ. Gũkũ nĩkĩo rĩmwe wonaga makĩanjia na gũkũ kana akanjia haha gatagatĩ. Ona harĩ gũthoma. Dysgraphia, tondũ dysgraphia to kũremwo kwandĩka, ona ũrĩa ũrabanga ibuku nĩwona margin ĩno ya red, it is there with a reason. That's why it's on the Ningĩciragia left. no fashion. Asa, it is there on the left nĩguo kuonia wagĩrĩirwo kwanjia kĩ, kwanjia ũguo. No mwana ũtarahota gũ cross midline guoko, na ongorwo arahũthĩra guoko kuo rĩo anjie left, aremwo nĩ gũ cross midline, ekwanjia haha, koguo arĩanjia gatagatĩ. Ciana icio njenga ũkoraga mwana aranjia kwandĩka ibuku gatagatĩ kana o harĩa hothe akinyĩrĩra, tondũ ndarahota, ndarĩ na kũ organize space ĩyo. So rĩu nĩguo ciana icio ũciteithie gũ cross midline, nĩguo akorwo na dominance atĩ nĩ ekũhota either arakĩhũthĩra guoko kwa left kana kwa right. Otherwise ũkoraga mwana ũcio aremwo rĩ, ona nĩ ũkoraga mwana aremwo gũka gũkũ mwena ũyũ wa left rĩ, rĩu akoya karamu akanjia left, akinya gatagatĩ ningĩ agacenjania. So For us ku address maũndũ macio na maũndũ mangĩ rĩ, so a typical day, wanjũria, typical day KCC ĩkoragwo ĩhana atĩa? Twanjagia na kĩndũ gĩtagwo brain gym, tũgeka exercises iria igũteithia ciana ici kũhota gũ cross that midline. O muthenya, o muthenya, o muthenya? O muthenya, o muthenya. It is usually a 20-minute session. Twarehire experts magĩtrain arutani, so we do that, and before manjie exercise icio, tukamba ciana icio ikamba kũnyua maĩ. Atete. Ũkoraga twĩna twĩtagwo atĩa, tũbũyũ tũtũ twa 5 liters na ikombe, no mwana gĩkombe gĩake matigũcia kuma hĩndĩ ya COVID. Tukamba tukanyua maĩ, tuka rehydrate the brain, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru nayo brain yatuĩka dehydrated. Ta rĩu nona ũkĩ drive, ũngĩ drive for a very long distance ũtekũnyua maĩ, ona nĩ ũrĩa ĩyo nĩ mũtwe. So dehydration ti njega na brain, so makamba makanyua maĩ macio. Tugacoka rĩu tũgeka exercises. We choose exercise ya wiki ĩno, tũgathiĩ to there are several. Twarĩkia hau rĩ, ciana icio rĩu nĩ wama set, you have set them up for success ya mũthenya ũcio. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe marĩthoma, the chances Maikaraga cia o makinyuaga maĩ? Ĩ, rĩu maĩ mau maikaraga hau the whole day. Ona mathira magathi maka refill, so they will keep drinking maĩ macio kũ rehydrate the brain the whole day. Then rĩu tũgakĩanjia irathi. Twĩna timetable: nĩ tũthomaga mathabu, nĩ tũthomaga gĩthũngũ, nĩ tũthomaga science, nĩ tũthomaga maũndũ macio mothe mathomagwo. Tũgacoka rĩu tũkongerera, tondũ ciana ici rĩ, ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici ti ciothe academic. Rĩu ta rĩu ithuĩ twĩ curriculum igĩrĩ. Twĩna academic curriculum ĩno ya British National Curriculum, ĩrĩa andũ aingĩ metaga IG, IGCSE. Tũgacoka twĩna ĩngĩ ya vocational, very close to CBC, onayo no ya UK. Rĩu ciana ici itaranyita gĩthomo rĩ, ĩno nĩyo tũmahea. It's a skills based curriculum, no, na no marĩ ĩna mathabu, but very basic tũciĩtaga basic functional literacy na mathabu. Marĩkia hau, after na nĩcio mũno mathomaga rũcinĩ. After break rĩu magathiĩ nĩ kũruga, nĩ photography, nĩ art, nĩ music, hands on, na nĩ makaheo certificate magĩũka kũrĩkia. Na wa a gĩthomo rĩ, mena science ciao, mathabu, gĩthũngũ, okorwo nĩ high school mena biology, mena chemistry. No rĩu ũtiganu nĩ rĩrĩ, njenga kĩrathi kĩu rĩ, kĩna hihi maximum ciana icio cingĩhĩte mũno 10. In fact, primary kĩrathi ona nĩ ũgũkora nĩ ciana ithano, ciana ithathatũ, tondũ ciana ici rĩ, o ũrĩa ciĩgithĩrĩ matinyitaga na ihenya. Koguo mwarimũ no nginya eke a lot of teaching, kũ repeat, kũ repeat, acoke eke individualized plan. Nĩ araima he mwana ũyũ, ĩkahe Kamau ndagĩka 5, Njoroge ndagĩka 7, o ũguo ũguo. Ũgacoka ũgeka differentiation. Tũgeka kĩndũ gĩtagwo differentiation, ũka differentiate wĩra, tondũ no ngorwo me kĩrathi kĩmwe, no ngorwo nĩ standard 5 ka grade 5 kana year 5, no ũrĩkora disparities, discrepancies, atĩ ũmwe e igũrũ mathabu, ũrĩa ũngĩ ethĩ. Koguo rĩu mwarimũ agĩka lesson planning, ara plan o mwana ena mwana in mind. Ndũngĩhota kũ achieve ũguo wĩna ciana nyingĩ. Ũgacoka ũgakora ta rĩu makinya secondary rĩ, harĩa machuzaga subject rĩ, to nginya mwana eke subject icio ciothe. Iria iramũrema biũ, iria ciamaritũhĩra, icio maka drop, tondũ gwakinya nĩ kĩgeranio, unlike CBC ka 844, atĩ mwana ongorwo subject nĩ mũgwanja, mwana no nginya eke icio mũgwanja. System ici ikoragwo i very flexible mũno. Mwana ageka o igerio iria angĩhota. Acoke nĩ njugaga heo extra time wa ũrĩa ũrabatara gũthomerwo athomerwo, ũrĩa ũrabatara gũteithio na kwandĩka andĩke, kana akĩheo kĩrĩa laptop ahũthĩre laptop, technology, assistive technology. Otherwise, that is how our day is. Na no magĩthia mathako. Irio. Irio marĩagwo irio cia kawaida, no arĩa mena autism rĩ, kwĩ ciana imwe ikoragwo on special diet, tũmĩtaga gluten free, gluten casein free diet. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, njamba ya wĩra, gluten rĩ, it's a product in wheat, ngano. Ngano ĩ kĩndũ gĩtagwo gluten. No ona ũguo cabaci ciarugagwo kwa neighbor ona kilomita 1, mũkaigua kamũrukĩ kau kega mũno ga cabaci, ĩyo nĩ gluten. Na ciana nyingĩ cia autism matihotaga kũ digest. Ndĩthĩkaga. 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 Rĩu ciana nyingĩ iria ciĩna thĩna rĩ, makagĩa na kĩndũ gĩtagwo gut problem, tondũ ngano ĩyo tondũ ndĩrathĩka, ĩthiaga ĩkenyitĩrĩra gut lining-inĩ. Mara. Mara-inĩ. Ĩkenyitĩrĩra, ĩkenyitĩrĩra. Mwana ũcio ndarĩthiĩ kahinda, rĩu ĩrĩkinya handũ yanjie kũmũrehera thĩna. Nĩ njũĩ constipation na nĩ ũndũ wa indigestion, mwana ũcio arerigĩrĩria thibitarĩ. Nĩ njũĩ ingĩ mathiaga thibitarĩ magekĩrwo ndawa ĩho mekĩragwo na thutha, magaflashwo nyamũ icio ciumaga irio ng'ima ũrĩa mwana ũcio arameragia ĩyo, so magakorwo na kĩndũ twĩtaga leaking gut. Koguo mwana ũcio ngano, ngano, mĩgate, Ĩĩ, cabaci, yes. mandathi. Ĩĩ, no rĩu nĩ wamenya indo icio bado ciothe wagweta njenga rĩ, no ũrugĩre mwana na mũtu wĩtagwo gluten free. Nĩ kwĩna mũtu ũretwo gluten free, wĩ goro no wĩkuo, koguo mwana ũyũ no ekũ-enjoy na no indo icio. Kwanza rĩ, ũrĩa gũthia ciana icio cia autism iria matarĩ a nyamũ icio rĩ, nĩ macravaga nona mũtumia na andũ ũrĩa eriragĩria kũrĩa kĩrĩa nĩguo. In fact, ona nĩ mokaga nginya makagutha. O, no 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 nĩ kĩrĩa aguthe. Nĩ maguthaga, nĩ maguthaga, koguo no nginya ũkorwo wĩ macho na arĩa ona tarĩu ona mangĩrĩa cukuru, tondũ rĩngĩ nĩ arĩũka aguthe kamũira ũmũnyite rĩ, nĩ ameririe, nĩ ameririe. Tondũ no mwana. Ĩĩ, mũciari no ainũ mwana ũcio ainũka, mũciari no arĩmenya mwana ũyũ nĩ arĩire ngano. The other product nĩ casein. Casein ĩkoragwo iria-inĩ rĩa ng'ombe, dairy product, ti rĩa mbũri kana ngamĩra. In fact, rĩu ona tũ alternative tũkiuga manyue rĩa mbũri kana rĩa ngamĩra, to rĩa ng'ombe nĩrĩo rĩrehaga thĩna, same problem ota gluten. Koguo ciana icio nyingĩ nĩ ikoragwo cia autism, nayo nĩ autism mũno, nĩ makoragwo rĩu na diet ĩyo. Rĩu ta rĩu gwitũ rĩrĩa kũrarĩo wheat, rĩu ge nĩ mararugĩrwo mandathi, kwĩna cabaci, kwĩna spaghetti, to spaghetti onayo nĩ ĩkoragwo na wheat. Tũmahe alternative, okorwo nĩ mũgate ka mandathi, tũkamacamũkĩria ngwacĩ kana ndũma. Mũthenya wa cabaci tũkamarugĩra mũcere kana ngima. No mwana wa dyslexia, dyslexia ndĩrĩ any diet restriction. Dyslexia Nĩ gũtutha gũtutha. Nĩ gũtirĩ ona reri ĩngĩ ĩngĩkarĩka nĩ mekũrĩa na na mahũnde. Ĩĩ, na aciari aingĩ nĩ misleadagwo, tondũ kwĩ aciari mokaga makanjĩra atĩ anga ndĩrerirwo anga heage mwana anga kĩ anga supplement. No njega ũrĩa o mũndũ wa kawaida ona ithuĩ tũnyuaga supplement, no gũtirĩ atĩ diet intervention ya andũ mena dyslexia na autism. Njenga reke bado tũrũnge tuge atĩrĩrĩ, ti ciana ciothe kana mũndũ wothe wĩna autism again affectagwo nĩ gluten kana casein, na nĩkĩo tugaga autism tarĩu ona tũramĩta autism spectrum disorder, ASD. Spectrum nĩ kuga twĩna andũ aingĩ tena kana ciana nyingĩ mũno citathũkagĩrwo nĩ ngano ĩyo kana iria rĩ na cirĩ na autism. Rĩu ona njĩraga mũciari, we nĩwe in fact the best dietitian kana nutritionist wa mwana waku, tondũ warĩa ona mwana wa kawaida tũrĩa githĩ nduona manyua indo cina macukari magatuĩka hyper. Rĩu ona mũciari ũkamenya nĩ ngũ reduce. So it is good, it is not blanket. Nĩ andũ amwe ma affectagwo na arĩa angĩ mati affectagwo. ADHD nayo nĩ ũndũ wa hyperactivity rĩ, ona nĩ mathiaga rĩngĩ ona wheat no ĩthiĩ rĩngĩ karehe those hyperactivity na macukari. Koguo na ciana andũ a ĩyo ya attention deficit na hyperactivity, no tugaga it's good kũ reduce kĩndũ gĩothe kĩra trigger hyperactivity. Okay, ndagĩka nyinyi tukirio hanini no haha ngona mũndũ arauga, "Hi Njenga, Njuguna Mwangi, ndĩ na kaboy ka mĩaka 10, good in English speaking but very poor in numbers to an extent that ndangĩthutũkania number 17 na 71, number 21 na 12 and likes could that be dyslexia?" Nĩ ũkũririkana no atwĩrĩte ya mathabu ĩtagwo atĩa? Dyscalculia. Koguo ĩyo nĩyo rĩu enayo. "Good morning, my name is Miriam. I'm concerned in your teaching today about dyslexia in that my son doesn't know how to read, write. The doctor said he has severe hyperactivity disorder. How he is 15 and in special school. Kindly assist me." ADHD nĩ ĩtwaragĩrwo mwana to a special school? Nĩ ũgũtwĩra. "My twin sister has a condition I realized recently and we are over 60 years. How can you help her?" He, ũcio ngakauga nimeshtuka, kumbe ni ugonjwa niko iko na mtoto wangu wa grade 5. Ndathutũkanagia H na W. Yeah. H na W ni shida, handwriting pia ni shida, but Naona anajaribu mpaka mwishowe anachoka. Akageria mwana, akageria akageria nginya akaremwo. Njega na ihura, Ngai amũrathime mũno tondũ ũguo mũratũruta na kauga ũguo madam ũcio auga nama nama ũguo nĩguo niĩ hana. Yeah, auga nama nama nĩguo niĩ hana, na ngakorwo nginya ndĩna guoya mũingĩ mũno. Akauga niko Kisumu, watching you from Kisumu. Is procrastination in this bracket, and what should I do to be free? Procrastination. Ati gutiragiria maundu ni bari metagwo bari ya ngeka. Ucio ũngĩ akauga mũrĩega rũcinĩ, thengio nĩ ndamenya thĩna wa mwana wakwa. So at least andũ no marathiĩ makĩũhĩgaga. Mtoto wangu ako na 3 years na bado hajaongea vizuri, haezi make sentence, usikie venye anasema. Inaweza kuwa ni dyslexia. Ciũria nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Auga iria rĩa mbũri na iria rĩa ngamĩra rĩtirĩ casein. Casein. Rĩrĩa kũnyua rĩa ngamĩra ndorũra nyũmba na cuka wa njiko. Tuikeria tucoke kainda. Ndoikagia mahati. Nĩ kũmithia chua. Mũndũ aranyuĩte araikagia hati ta ngamĩra. Tuikerie. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from 1,100. Bitwa ngũkũ kana mahiũ kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ inyuothe mũratwĩrora na mũno makĩria kũrĩa YouTube. Asanti sana. Nĩ ndona Mary Kimani kũrĩa YouTube. Asanti. Arauga hello Mike Njenga, ni Margaret from LD, niko na mtoto yeye ukimfunza alafu umgombanishe anasahau kila kitu ulikuwa umemfunza. Hakuna mahana ugu. Ũngĩkũhwo ũngĩnegenio hanini. Negenia rĩ, ũkaga ta ndatukanĩrwo. In fact, ũthiaga blank. Nĩ mũndinglanjaga, nĩ mũigaga rũmena. We move on very quickly. Koguo ĩkĩrĩa ĩgũkũgĩrwo. Kũnegenio. Nĩ kwĩ bosses makũgagĩra arĩa angĩ. No ndũngĩkĩaga. Ũngĩkũgĩrwo nĩ kũrakara. Nĩ kũrakara. Kana gũthogothana. You just keep quiet. Tondũ one nĩ agũtukania biũ. Ũcokaga na thutha. You know, remember I talked about decoding. Kũdecode maũndũ. Rĩu woka warĩtie maũndũ maingĩ hamwe na inegena. The brain just shuts down, unfortunately. Rĩu akona ta ũrang'athia. Is that the word? But you don't know what to say. Tatwĩra atĩ tũtikore ũhoro ũyũ onboarding. Ũrĩũka atĩa tondũ major telecommunication company. Ũrĩũka atĩa na nĩ wandĩkwo na nĩ ũrĩmera wĩ dyslexic na rĩrĩa marĩona to tara meet targets iria tondũ ũkĩandĩkwo kwĩna ũrĩa wandĩkĩirwo rĩ, nĩ ũrĩkinya kũhera mũnene waku mwĩre rĩu rĩ, niĩ nĩ ngoragwo na dyslexia kana kaũndũ. Ũguo ndaugĩte even the last time rĩ, ndiamenyaga nĩkĩ kĩ thĩna ũrĩa ndakoragwo naguo. But I knew nĩ ndakoragwo na two challenges twa management, time management, you know, gũthoma, you know, kwandĩka, spelling issues. No ndiamenyaga it was dyslexia that time because wĩra ũyũ ndanjirie like about 20 years ago or more. So nĩ ndatamakĩte for some time. And I believe the challenge was rĩu twagĩthiĩ written interviews rĩ, hau of course spelling ciakwa nĩ cikuonekana ciĩna challenges, eh? And of course the time given to do test icio ũkĩheagwo ũkĩingĩra, I would not finish most of the time. So eventually don wĩra ũyũ ũrĩa ndonire rĩ, ndereirwo nĩ mũndũ nĩ maretha andũ. It was a new company. Rĩu nĩ ngĩ-apply na ngĩtwo luckily na ngĩthiĩ interview wega biũ. Ngĩka the written, of course I did not finish, na ngĩka oral. I turned out very good. Tukĩiguithania na andũ acio mũno, makĩnjĩra, "Ah, you're very good, wĩra ũyũ rĩ, it suits you." Hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa customer service. So ngĩgĩeterera marũa ngĩmenyaga, I think this time round nĩnguonaga wĩra. Ngĩeterera, after like I think 2 weeks ngĩheo regret. Ngĩona marũa magĩũka na regret. I was very disappointed. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, ndĩtũraga na ma regrets? Makwĩra atĩa? Manjĩra ndina succeed. Tondũ ĩrĩa written? Ona matinauga they didn't explain. Yeah, so I decided, ah, another thing with the dyslexic, tũkoragwo na ka boldness, ndimenyaga kũrĩa kaumaga, na andũ aingĩ nĩ manjĩraga, "You're so bold," no ni to me it's normal. Ngiuga nĩ ngũcoka ndĩmorie nĩkĩ ndagwa, nĩkĩ nĩ ha ndahĩtia. Ndĩna degree, I don't think I'm bad looking. I was a young girl. Ndakamenya what is it. Rĩu ngĩgĩthiĩ, nĩ ndirikana ndaigirwo a whole day tondũ manjũragia, "What is this you're doing here? Tũtikoragwo na such things." At that time marĩ very busy na I think they were starting up na marĩ na maũndũ maingĩ, so ũhoro wa gũka atĩ feedback interview ndwarĩ ho. Niĩ ngĩmera nĩ sawa, nĩ ngweterera. I stayed there the whole day, ndonaga kĩndũ 5 na nĩ mũnene wakwa, assistant HR, akĩnjĩra, "Young girl, you've been here the whole day. What is it that you want?" Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ndĩrethaga na nĩ ndaheo regret. I just wanted to know why so that next time ndoka ũngĩ rĩ, I pass, nona airekebisha harĩa nda you know harĩa ndakĩgwĩra. Akĩnjĩra, "Come in." Akĩnyingĩria na kũu thĩiniĩ. Rĩu ngĩhĩtũkana na ma admins maya marĩ haha manjĩrĩte, "You cannot be seen, we don't do those things here." Rĩu ndaingĩra, akĩnjĩra, "Tũrauga atĩa?" Ngĩmwĩra, "Tũrenda feedback interview." Akĩnjĩra, "Okay, eterera hanini." Akĩingĩra he mũnene rĩu, the head ũcio arĩ assistant head hĩndĩ ĩyo arĩ mũthũngũ. Akĩmwĩra, "He mũirĩtu oka haha arenda feedback interview, atinda gũkũ." I imagine that's what he told him. Ngĩgĩtwo rĩu kũu thĩiniĩ, the big office, ngĩkĩrwo, "Okay, ũrenda atĩa?" Ngĩmwĩra, "Me, I just want to know harĩa ndĩrakĩgwĩrĩire nĩguo I rectify next time ndigeke atĩ ndikagwe, because I really need a job. I've worked for 3 years." Akĩnjĩra, "Sawa, so tell us, who are you? Where do you come from?" Tukenja maũndũ ũrati ma wĩra, stories tu, koreire kũ kĩ, tũkĩrĩa story, tũgĩkinya handũ tũkanjia kũrĩa story cia biũ ta twĩ-inĩ. Remember, we have issues, we are good in communicating, so we just Storytelling. Storytelling. It was actually a storytelling session. Akĩhe ng'ano cia kũrĩa umĩte Greece, akĩhe story ciake, ũngĩ akĩhe cia Gĩthumo, niĩ ngĩmũhe cia gwitũ kũrĩa ngũrĩire, o ũguo tu. We talked for like 30 minutes. Kĩmwe cia Gĩthũngũ. Nothing to do with work. Rĩu tũgĩkinya hau makiuga, "Hey, it's late. Oh, so report on Monday." Atĩ atĩa? Ũguo ngĩmera, "What do you mean, how you?" Rĩu ningĩ nĩwambĩrĩria kũũria. Makĩnjĩra, "Report on Monday." Ngĩmera, "So do you need my number? Do you?" Akĩnjĩra, "Don't worry, you just come." Ũguo nĩguo ndonire wĩra kũu, and that's where I am until today. So I got it because of my strength of communication. So But then I dyslexia did nĩyo not. yagũteithirie? Nĩ dyslexia yandeithirie nyone wĩra ũcio. Otherwise, if they went by the book, marore kĩrĩa ndandĩkire in terms of spelling, which I believe is where I failed, and the time I didn't finish, I would not be where I am Ĩ today. haha atĩ no ikara the whole day? Ndũĩ njenga niĩ ndingĩhota. Patience. Andũ dyslexic nĩ makoragwo me patient kana nĩ makĩkorwo nĩ marenda kĩndũ? When we want something, we go for it. We really go for it. We tũtikuaga ngoro. If you be, we, maybe it's me, but I really believe in myself. Is there, nĩ mũkoragwo na a group of ta andũ tawe mwaranagĩria? Twaranagĩria. Support groups. What we have, and I thank God for one of the leaders twakoragwo nake kũu na nĩ anjiguire ndingĩmwĩra ũhoro wa ciana ciakwa na challenge iria makoragwo nacio, tondũ rĩu as Esther mentioned, nĩ tũkoragwo, we get overwhelmed. Nĩ hakinyire handũ ngĩtuĩka so overwhelmed. Nĩ waheo wĩra? Wĩra ndaheo ndaruta. I was good. No, of course the same challenges cia email gũthoma, time management, nĩ ndaheo. I think I got several warnings around time management, so I learned to cope. I had to manage myself somehow. Hĩndĩ ĩrĩa ũrauga we dyslexic? Ona nĩ njũĩ. Ndokire kũmenya later in life. Nĩ ũrĩbutwo wĩra ũyũ? Eh, ndikũbutwo because I'm very good at communication and even with what I do. And I used to like maũndũ ma graphics, I'm very good in storytelling, very good with people. Customers marakwenda mũno, ndũngiuma wĩra ũcio nĩ marakwenda, no wĩna tũ challenges. Feedback kũrĩ even your bosses. Kwĩna tũ challenges, no, so the beauty of that organization, they look at your strengths. They don't really focus on your weakness. They will deal with your weakness pole pole, no. Harĩa where you're shining, they bring it Kũu out. Maka magekĩra more energy there. Makacapitalize hau. So I thank God for them. Nĩ andũ ega. They have endured me. Na ĩndĩke mateithĩtio na kũ maintain customers agĩkena. Na maybe no wega Lucy agĩtwĩre, tondũ rĩu makambuni nĩ mara mena department ĩretwo diversity and inclusion. Yes. Na ngwĩciria hihi no ĩkĩmũteithĩtie mũno. Mũno, they are saying, yeah, let me talk about ũhoro ũcio. So ngwenda kuga he mũnene twarĩ nake wa understandire maũndũ ma parents of children with disabilities, tondũ ndamũ approachire ngĩmwĩra niĩ rĩ ngoragwo na ciana cihuana na nĩ nyonaga ikĩ affect wĩra wakwa, tondũ I'm getting overwhelmed nĩ gũteng'erania nao, wĩra, mũciĩ, and then at some point mũciĩ wakwa ndwa succeedire, so ngĩtuĩka rĩu ũrĩa mũkugaga single mother, and running with two sons who are like this, mena nginya ADHD, so they are hyper, maũndũ maingĩ, rĩu wĩra naguo nĩ push mwena ũyũ ũngĩ, rĩu balancing ĩyo ĩkĩndehera thĩna. Ngĩona rĩu rĩ I need to speak out, but not about me, because then still ndiamenyaga, ngĩaria ũhoro wa ciana. Ũngĩiguo nĩ mũnene ũcio na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, I'm not the only one here, kwĩna aciari aingĩ mena maũndũ maingĩ, kwĩna mũndũ wĩna mwana wĩna issue ya visual impairment, kwĩna mwana mũndũ wĩna ciana cina autism, different challenges, ciratũma mũciari ũcio rĩ ona wĩra akĩruta rĩ ũkamũ affect. Productivity. Productivity ĩgakorwo ndĩrĩ at par with the rest who don't have ciana cina challenges. Akĩnjigua akĩnjĩra anjĩrĩria group na ngĩanjĩrĩria, imagine. Same organization. Same organization. We are about close to 70 members, andũ mena ciana cina mawathe different, yeah, and I thank 70. God. So nĩ marĩ come out? Yes, we called us, tukimeet, tukiarĩrĩria, agĩtwĩra feel free, talk Through the about HR it. Rĩu nĩoka. Through the HR, na rĩu diversity and inclusion section, ĩtagwo diversity, equity and inclusion, magĩũka in, magĩtũ embrace, tũgĩtuo tarĩ gakundi recognized. Group. Na nĩ tũheagwo a lot of support, a lot of support. Nĩ tũkoragwo na to events twĩtagwo, tũkarĩrio, counselors, we talk to each other, we meet tuka, just to debrief, like Esther was saying, nĩguo tondũ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ gũkuana na ciana ciĩna maũndũ that you did not expect na and nobody prepared you for it. But even as we went along, rĩu nĩ ndokire nginya ngĩmera ona niĩ rĩ huana o ũguo, so ndĩna ciana cihuana. Arata aku nĩ matuĩkire surprised? Kwĩ matuĩkire surprised, but those who have worked with me closely were not surprised, yeah. Maugire, "No wonder, Lucy." Tuonaga kĩna nĩ tuonaga ona. Ona mũnene ũnjũĩ wega biũ mĩaka yothe nĩyo gũkwĩra, "That is Lucy, that is now, that is dyslexia. Now I see how it looks." Oh, tondũ rĩu nĩ akĩnjũĩ na nonete challenge iria ndanakorwo nacio na nĩarona nĩ ndĩrageria mũno no ndirahota. Ona. Yeah, Tondũ so- utaga wĩra na kambuni nene rĩ, well, nĩ ũiguaga ta makambuni mangĩ namo mena ũguo ũrauga such departments? Supports. Or rather, could you advocate Yes, I kũrĩ makambuni? Big organizations na nĩ for a fact the Microsoft, Google, those big ones, IBM, nĩ makoragwo na those support groups na nĩ ma acknowledgeaga andũ mena dyslexia na makamahe reasonable accommodations. Do they source? Yes. Ukauga atĩrĩ, tũrenda mũndũ wĩna dyslexia? Ngĩigua rĩ, tondũ nĩ ndĩkĩmabuataga LinkedIn rĩ, nĩ nyonaga magĩ source nĩ marenda. Specifically marenda mũndũ wĩna Specifically, dyslexia. Ĩĩ, tondũ nĩ maramenya mũndũ ũcio ena kaũndũ unique. But especially with innovation, we are very good. Let me talk for myself, innovation. By the way, Tuonaga wĩkaga atĩa kũu? Tũtwĩre. Currently njĩkaga wĩra wĩtagwo product management, where ũga source ideas na ũgaci you work on them nginya cigatuĩka ũgaci actualize. So ideation, ideation you incubate, stage, to incubate, to delivery system. Ũhoro ũcio wothe, but my strength is in ideation, tondũ nĩ nguona I pick ideas very easily. Koguo ũrehagwo gwĩciria. Ndwonaga ĩno idea nĩ ya wana. Nĩ ũndũ wa 3D. Thinking. Thinking. Yes. Koguo nĩ kwĩra mũndũ wothe haha he wa idea, ĩno nĩ idea, ĩno nĩ gũte, ũyũ nĩ wana, Nĩ ĩno nĩ nyonaga ona ũngĩnjiga in a room of people who are just discussing things, I'll pick it very fast. He ũndũ ndĩrenda wĩke tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Okay. Kate nĩ ndona nĩ arĩkia gũkinya, tigana na makambuni, tigana rĩu na andũ acio angĩ othe, ũka kwĩ mũndũ ta ũyũ watwĩra twin sister yake ena mĩaka 60, 60 years. 60 years. Na hingo aramenya kumbe mũndũ wena nĩ dyslexic. He ũngĩ ũratwĩra akirie gũtigana na mũthuri wake tondũ ena dyslexia na mũthuri ndarĩ era mũthuri wake. He ũngĩ haha ũrauga ũyĩ Njenga, now I know where the problem is. I've been arauga I've been having problems with baba watoto. Sometimes it seems like anajifanya, saa zingine umemtuma, he can't even remember what you what you we forget. Sent him, and sometimes utapata akiwa amekaa, when I make noise, he just goes quiet and looks at me. But everything you said, he can't write, he can't read, but where he works, he's a very sharp man. Akiweta Kabuni. He's a very sharp man and he's very well paid. Now it's just, I've just known his problem. Anaigua njia na woye atĩ ndangĩoĩ mũndũ wothe wĩna dyslexia, mũndũ mũgima, tamahe advice yaku rũcinĩ rũrũ, ũkũmatigĩra kĩ tũkĩrĩkia? Mũndũ wothe wĩna dyslexia, one, ngwenda kũmwĩra nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Level one, nĩ kĩheo. Ũguo tũkoretwo tũkiuga ti mũrimũ, it's just a condition, nĩ ũrĩa wĩ wired, like athũngũ maugaga you think differently, and actually that thinking differently is there for a reason. Ĩtagwo neurodivergent. Neurodivergent. Naguo na tũramĩta dyslexic thinking na ĩnginya Dyslexic. LinkedIn-inĩ nĩ marame include as a skill set magĩcaria mawĩra. Ona ũngĩthiĩ LinkedIn yakwa I'm very proud of it, nyandĩkĩte Wĩ hau na ũkauga wĩ LinkedIn dyslexic. nyandĩkaga I'm dyslexic thinker. I think differently. It's a fact. I can't run away from it. They're different. So what I would tell you, one, it's a gift. Don't shun yourself. In fact, you should be very proud of yourself. Tigana na weaknesses icio ciothe Ndũkemene. ciũkaga. Ndũkemene. Shun, ndũkemene. Ndũkemene, wĩyende kwanja mũno na ũcokagĩrie Ngai ngatho atĩ you're different, tondũ I mean, tũtingĩhana na ithuothe, and then we have a brain tuonaga maũndũ very differently, and sometimes tũkona kĩndũ andũ angĩ matarona. So just be Ĩyo nĩyo very 3D. 3D ĩyo rĩ, mĩtũmĩre. You're here for a reason. Ngai akũhete kĩheo kĩu nĩguo ũtũmĩre 3D ĩyo gũteithia society, nĩguo to resolve the problems that we have, tondũ nĩ kaingĩ tuonaga solutions, we see solutions. So thank God for it. Accept yourself, alafu rĩ, talk about it, come out, be open, be very, Ngai akũhe hinya. Just talk about it. It's okay. Yeah, you're not above ground for no reason. There is a reason Ngai akũheire kĩheo kĩu. Gĩtũmĩre wega nĩguo ndũgacoke kwĩ Mwathani ũtarĩ ũragĩtũmĩra. Tũmĩra kĩheo kĩu na ũgĩtũmĩre wega and be very bold. Asante, tukĩrĩkia. Tukĩrĩkia, Njenga rĩ, ũmũthĩ ndĩrarĩria andĩkani, ndĩrarĩria ma managers na directors na andũ arĩa othe mamĩkaga decision makambuni-inĩ, atĩ no nginya na hena bata mũno mũndũ wothe ũrenda biacara yake ĩkũre na ĩgĩe na faida, ongorwo matirandĩka andũ mena dyslexia na other neurodivergent, nĩ marehĩtĩria mũno. Na tũgakiuga nĩguo tondũ at least ũndũ ũngĩ nĩ one thing kwandĩka andũ aya, it's another kũma keep, na to no nginya tũma keep, no nginya maũndũ mamwe macenjie. Koguo nĩ wega mũno employers tũgĩe na inclusive hiring processes, tũkorwo twĩ intentional atĩ reke tũkamacarie andũ aya mekũ, reke tũmacarie tũmarehe on board. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ na Lucy nĩ oiga nĩ atĩ tũkĩhaya andũ aya kana twamahaya, tondũ rĩngĩ ona nĩ tũkũmahaya na tũtimenye mena thĩna ũyũ, rĩu tũmenyage mekuo ma adopt kĩndũ gĩtagwo strength based approach. Rora strength cia mũndũ ũcio, tiga gũcapitalize na weakness iria itũmaga rĩu nginya andũ aingĩ mabutwo mawĩra, magatuĩka very frustrated na tũke end up lose a talent ĩngĩkũririe kambuni. Na maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũkĩmahe support ũrĩa tũkiugire, assistive technology, tondũ ũguo Lucy oiga, aya nĩ andũ mena talent nene mũno. Mangĩkũria makambuni maitũ na makũrie mabũrũri maitũ, ta rĩu ona ũtongoria-inĩ Njenga, even in the political scene we have so many dyslexic politicians. Na nĩ mareka wega mũno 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 ku drive changes and policies thirikari-inĩ ciao using the dyslexic thinking. Na nĩguo Lucy akinye hau rĩ, it all boils down harĩa gĩthomo-inĩ, tondũ ndangĩonire wĩra ũcio korwo ningĩ ndakĩrĩ na gĩthomo kĩega. Koguo ningĩ njoke o ta mwarimũ, njoke rĩu njĩkĩre ngũbia ya mwarimũ, reke tũ support ciana ici education wise, ithome, ithome nĩguo tũmahe skills na knowledge iria ikũmahotithia gũcaria wĩra. Lucy korwo ndarĩ na gĩthomo kĩu ndangĩ applyire wĩra ũcio. Asante, asante. Mwĩna namba? Ĩĩ, mũndũ kwenda kuona kuona kũ? Okay, mũndũ kwenda kunyona no anyandĩkĩre message na namba yakwa nĩ 0722 396035, 0722 3 dyscalculia nĩ yũkire, 369035. Please andĩka message, tondũ thimũ rĩngĩ nĩ cingĩraga nyingĩ mũno tũkaremwo kuoya, no andĩka message nĩ ngũcokia. Thank you mũno. We nĩ ũkwenda makuone handũ kana makũhũrĩre? Aciari. Niĩ aciari ngoragwo na page Facebook. I've had it for some time, ĩtagwo Parents of Dyslexia, so you can follow that page nĩguo at least understand how to manage your child with dyslexia. Nĩ iteithagia mũno. I get information from everywhere, ngamĩkĩra hau nĩguo ĩgateithia aciari in terms of how to manage your child with dyslexia. Kũrĩa Facebook, parents Parents of Dyslexia. Parents of Dyslexia. Yeah, na nĩ njaragia nginya ũhoro wa workplace dyslexia. Okay. Yeah. Thank you. Njenga, tũrĩkĩrie hau. Tuma na Lucy, rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Waitherero. No, no ti dyslexia. Karanja. Ehe. Nĩ kũriganĩrwo nĩ Waitherero na tũriganĩrwo nĩ kũgeithia rĩrĩ Wanjikũ wa Mbũi. My mother. Is your mother nĩ aratwĩrorera? Wanjikũ. Wanjikũ wa Mbũ. Wa Bio. Wa Bio. Bio is my father. Njũĩ hena ka video tũkũgucia tũrĩkĩonania ũrĩa arutani nao marahũra Njenga ciana. Nĩ wega ũgathikagĩrĩria mwana waku, tondũ no ũkorwo rĩngĩ arahũrwo nĩ tondũ wa thĩna ũyũ, tondũ nake mwarimũ rĩngĩ ndaramenya kũgĩa, no wega kũgĩa na feedback. Rũciũ tũgakorwo na ndagĩtarĩ haha, mandagĩtarĩ tũthe tũmetaga Health Thursday. Ningĩ hwainĩ tũgũkorwo na professor kuma na professor arandũrire ndoba. Mwĩre nĩ tũkũmĩrĩa. Ĩĩ, ciĩho nĩ mathaa. Ĩĩ, indo ciĩho, mathaa nĩmo makunderu. Akarĩa na akue. Kwa hiyo tũgũkorwo nake kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kaĩ nani Tũgĩthagumie. Nĩ dyslexia kana nĩ atĩa? Ndathiĩ kũrĩ Ciothe. posta no by the way, na dyslexia. Wakati na dyslexia na Njenga. Ndamũrire rĩu ndĩna test ya mĩaka nginya 90 nĩ tũkũ assess. Koherethu 2:26, Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ũmũkenagia maũndũ ma ũũgĩ na ũmenyo na gĩkeno, no mũndũ ũrĩa mwĩhia akamũhe wĩra wa gũcokanĩrĩria na kwĩigĩra ũtonga nĩguo acoke aũnengere kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmũkenagia. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. SMS nĩ nyingĩ. Woye hi Njenga, another woye by the way. I feel so sorry for my baby girl because I have been so harsh on her, like nikimfunza and I'm regretting now cause hawezi soma hadi sentence. Saa ingine anasoma words of three letters or more, but kuandika hiyo hawezi, but kusoma anasoma. Oh my goodness, God, nimejidharau na nikahurumia huyo mtoto. She's turning 9 on September. Ciana ici, rora rora mwana waku. Mwana oka muciĩ akĩrĩraga ndarenda gũcoka thukuru rũciũ, wĩyũrie nĩkĩ. Mwana ũkwanjia kũrĩra o rũcinĩ, wĩyũrie nĩkĩ. Mwana ũrathiĩ agaikara handũ kona e wika, wĩyũrie nĩkĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa twahũragwo, ũkanũrwo ta ngobu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrora ciana na ũkenda kũmenya mwana ũcio nĩ atĩa, nĩ kaũndũ karĩkũ kau arakwĩra, na emotions ciake, rĩrĩa aremwo nĩ kwandĩka, rĩrĩa aremwo nĩ gwĩka ũndũ. He ũrandũgamirie by the way supermarket, anjĩra mwana wake handũ ha kwandĩka 7 ũrĩa yandĩkagwo, amĩandĩkaga o ũguo. So nĩ tũthiĩ tũkĩroraga tũmaũndũ tũu na we waigua Ĩra acio angĩ me hau, no ũkorwo kwĩ mũndũ ũtanatũthikĩrĩria, ĩra acio angĩ me hau. Tũtikuongerera kana tũrutarute, mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa